wega nitutigane mundu athiure oi ikona batangararanie nawe niwe muico Yakorwa niwe ndui muigati ni gwendete ikena nacio ndiguthimagira na nduraiganira batwarane mundu weteithie mitu yakwa andu agutura ngurumagirira na nduranyenda yondo hinya wa mundu uragira twingi irengo inara tandegwa ndui bururi wothe wona wega nitutigane mundu athiure oi ikona batangararanie nawe niwe muico Beretwa ni ari soka kumenya thutha-ini nituurunjito endo ni andia thawani ikiona ciugo iria ciagĩrĩire cia gũkũiguithia yondo hinya wa mundu ũragira kwĩngĩ tũirengo inaga tandegwa ndũi bũrũri wothe na wona wega nĩtũtigane mundu athiure oi ikona batangararanie nawe niwe muico Mamuno turi amwe tondu ora tumaga kiri cioke iguru na wendo nigukwĩhoka na ngaigithia thĩ atĩ nĩngwendete ngatĩkia nawe gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku thĩ yondo hinya wa mũndũ ũragira kwĩngĩ tũirengo inaga tandegwa ndũi bũrũri wothe na wona wega nĩtũtigane mundu athiure oi ikona batangararanie nawe niwe muico niwe muico yeyo mbona ndatigana nawe biu so much on TBT Julius Irongo kana Gakindo Boys niwe moisho tugithie na mbere na gucanjamuka we muthikiriria wito wene we top wene we moisho goko ne gwa kameme kayo ka moige na nie jetagwo Baby Top yes na nigeto chef Gademba the Kingpin himself baro ni rothaka muno Geoffrey Mwangi yondo hinya wa mundu uragira kwingi irengo inaga tandegwa ndũi bũrũri wothe ona wega nĩtũtigane mundu athiure oi ikona batangararanie nawe niwe muico Merimu haki sasa yakorwa niwe ndũi muigati nĩngwendete ikena nacio ndigũthimagira na
Batwarane mundu weteithie mito ya kwao andu agutura ngoro magirira na ndura nyenda aja rutirwa muthikiriria kwete we niwe muco we niwe top ai ngoinara tadegwa doi furori wothe wona wega nitutigane mundu athire oi kona ebatangararanie nawe niwe muico. Thank you so much. Goko gwa kameme kayo ka muingi twetereire njorua itu ya kothi part 2 mutungatiri Reverend Mwagiza Kayo. Muthenya omothe ni tukuerera haria twatigireire last Thursday nigetha tukorwo tukiumiririo ni rugendo rwake ni maundu maria agereire nigetha nawe gatiga kuinama ngoro na makiria kwihoka Ngai. Yes, ndo gutire kindu gia bata. Mutumia uranjirire ati kwa haragana nginya guku Kenya. Tugaga o thirikari tutiugaga o Ngai. Tutimuririkanaga akoragwo last option. No wagirwo ndukiyuria atirire hingo cio tukikanyitwo ni gathina ri witaga o wa mbere ithu tugaga thirikari no na governor no na MCA wito tutirauga o Ngai no makiria Ngai ni atuigwire tha tondu tukiri o andu wona watu agwitana ri ni turiganagirwo no niki Ngai ri no nduramuona haha kwa haha one on one no mundu ri ukamba gwiciria haraihu ukona tata agigucokeria ukamba tondu renda instant solution microwave solution yes ure wekiraga irio machine kahiu hau no tondu ukwendaga nyumba cia bia cia kuriha nyumba ri wona wetia Ngai rona tata guikara ngigoka toro no igwa ndahiuhaga na ndahiuceragirwo ukona wambe uhuke kwi mundu tondu mundu no ukwe solution ya hau oh my goodness ukariganirwo ngiambia na Ngai no atume nginya kigogo no yes igikurehere rent gikurehere na tondu ndakituma kigogo ri no atume mundu uria uyu wendete mbia biu no atume mundu ucio reta mundu ucio neagwo mbia cikaga gukinya agerere thiini wa andu aneo rent akurehere urigagwo hau kabisa. Thank you so much. Tuthiete wega njitagwo wa Kirumba na ndie ngetwaga Themba ni ndirona Joseph wa Mayara njira muthoni uko na makeup kweli sina ndwimera ndwikiraga ne ningwe first hand leo sina habangi kesho ni Friday nitaeka kesho ukiweka tumbo cut tukidance kesho itatoka utabaki na nini zeta wote azoid erosion bitu sina ka stretch mark yes face erosion tomorrow Wambui Jonge ni turakuona we Biko Electricals kore Nyamakema na ugeithirie ko ina filo makoro ko Nyamakema na Coastwise ani kande ya Kenyatta Road karaiga kemitambo-ini no ko Nyamakima matugeithiria Boni wa Brimac Electricals ari ko Nyamakima wa moidori ndakire kuo mundu ogwitwo Jakufu Samuel Kegamba Jose wa Prime Regina wa Mugode kundu gwitagwo Saudi Najran araige mitambo-ini. Thank you so much Regina. mundu ogwitwo Joram wa Gikomba Wambui Githua asalimike sagitao wa witeithie ashirika Priesthood ni ndiramona meterire mutungatiri Mwagiza Kayo. Thank you Samina Konako Brandon wa Karaja Events ni ndakuona mundu ogwitwo wa Monica wa Kariofangi Caroline Muriu Engineer Tash Naishaville Geoffrey Mwangi yes mundu ogwitwo Dylan Ras adashoka dona John Dong Njunge MJ yes mundu ogwitwo Alex wa Infinite Wanjiko Kamau Bazenga mtakatifu Shiro wa Chawako na geithie Charity Chawako mae mitambo-ini me Nyamakima magaithike muno Nyamakima Steven G Amos mwalimu mushori Joseph Joroge Jose Arts Bill Haluguru yes mundu ogwitwo Winrose Chinga kuria Uthaya. Thank you so much eko ushiga asalimiane sana Mwagiwaza Kayo ndagikinyire tene ucio no wetagwo Leilani ucio Winrose Chinga Rose Jose Arts yes Jose Arts mwaura wa wholesalers kuria Sagana MC Ken wa keyboard yakoragwo kundu gwitagwo Kuwait Brian kuria Naivasha Justin Frank kundu gwitagwo Island wow wa Gikomba Dogo Karaoke Njoyo ekuria Frankfurt Germany. Thank you yes mundu gwitwa Steve Bango wa Evergreen Serious Evalini Njoroge anagojea jorua yako thi Waithaka wa Matude kuria Mirema
Nidaona Wanjiru Kamore. Mundu gwitwa Guka Muruthie kuria Nyeri. Joy Mugeshi Gitau. Honorable Serafina Kenya Juanda Rugo Ward. Rico Bento. Yes, mundu gwitwa Gikonyo wa thoko ya Kayole. Nidaona mundu gwitwa MC Zaku. Brian wa Karigen Waters. Jackson Mwangi. Franco wa Kadutura. Teresia Mushero. Waweru wa Digital Kumana Ivasha. Pinky Keshi Theuri. Lydia Mwangi akiwa Thika. Na Banana Maroiga Meme Taboine. Thombe Python wa Python Electricals Kore ya Nyeri. Alright, na Mwai Martins. Kehara nida kuona nawe we Metaboine Kehara Police Station. Kumane riria kameme osho ne Mwai Martins. Marathi muno nakamanyithio ni mundu gwitwa Engineer Tasha Tiriri. Tumuheanire pole kuri family ya Ndungu wa Montana Resort na Ivasha. Pole sana. Ni gutigwo ni fafo wao Paul Ndungu Gatere. Pole. Na mathiko magakorwo mekeri next week. Mushie kwa haharaini Banana. Pole sana. Mundu gwitwa Simon Kamau Ndungu wa Montana Resort. Ithui ni pole sana. Ngai akite wedi wake. Kuma kuresha Njamuka team. Na Ngai amuhe thayu hamwe na family yanyu. Pole. Ile nire rito mugicaka ya gutigwo ni fafo wanyu. Yes. Niwe muthuri gwitwa Paul Ndungu Gatere. Na ndwe Ngai amathaga riria kwenda kuria kwenda. Tukauga ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Neimo Jose ekondu gwitagwo Taki. Taki. Na Taki ni miena yokigera Greece ko wari. Aza. Okuma Taki hara higothie Greece. I will refer you back to the map of the world. You are reading the map of the world? Yes. I know Norway. There's my friend called Nyawira is in Norway. Yeah, so I know from Norway. Todamo urire thimu ira. Arajira arare Greece. Ogwo Greece na Norway tikuraihu. Arafu Taki. Ile ndoke na nguo ya Taki. Wagurire ku? No Taki for now. Nakatore habirwe moto shokererie na mutungatiri Mwagiza Kaya tugayana na kerogano rwake. Nigetha maundu makoro me sawa. Kwani sisi watu wa Gathega zetu hazifiki. Ucio ni Boni wa Ngui. Riu ni kwicokia. Muri inyuothe nginya remete go silent listeners. Can you imagine? Uria Ngai e mwega. Atuhete makiria ma 30 million listeners. Not listeners. Kikuyu. Niwe gogekera Kikuyu listeners. Yes. Mount Kenya listeners. All over the world. They all the hard ya Roma. Ginyari amekure North Pole na South Pole. Yani Ngai akoragwo akoya mugikuyu akaruta wira kure gwitagwo Saudi, akaigira kure America, akaigira Belgium, akaigira Japan, akaigira Nigeria, akaigira Somalia, Malawi, akaigira South Africa, agathie ginya Russia, agathie kundu gwitagwo France, Montenegro, Germany na maragia ruga cia kou. By the way, muna ndongeigua ria araiga agokwira Guten Morgen. Makaigira kure ni hao maina nio mekaga clearing and forwarding kure China. Kune China ugathie Korea. Magatoma merigo goko Kenya maina wa clearing. Yes. Oh, wow. Jamaica mekwo Mwangi Dihana. Wagwan Rasta wana. Jamaica. Sam Shashamane. Jamaica wantorathi gucanjamuka. Nibs Technical College. We mwega muthikiriria ni Arani Njenga kuma Nibs Technical College. Muciari hihi wana korwo githumbuka tondu mwanake waku kana muiretu waku ndahotaga gutua itua uria ekwenda gwika na muturire wake. Hihi wana korwo mugikararania tondu kothi iri orenda athome ndarenda. Ndugathumbuke ringi. Nibs Technical College tuli na anja ya kigiriko giaku. Department ito ya career guidance niteithagiriria arutwo guthura kothi iria iringaine na kiroto kiao. Goko Nibs Technical College tuli na kothi ta journalism and media studies, catering and hotel management, food production and service, international travel and tourism, CPA neo certified public accounts kana ATD. June intake nirathie na mbere. Tusherere campus shitu. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107701 kana 0722-547-746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Oyai
kuheo mathai ni mukuona ringai murango na ni mukuhingurirwo ni gukorwo uria wothe uhoyaga ni aheagwo na uria mathaga ni onaga na uria ringaga murango ni ahinguragirwo niguo gwikira hoyai na ni mukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860 *387 hash. Emodoreto rere Emodoreto ni mojo seraiga handkerchief 10 bob comment session nunueni handkerchiefs hapa Amode tutirati na yege togoro Ojore modo mwoge ucio Chunga maisha dereva na petals. Excuse me, we passenger. Ni wewe na itemiri ya kuhonokia muoyo waku na wa passenger aria gemukuetwo nao. Aria speak, speak. Dereva atangeria gari. Speak. Dereva overtake yoru. Speak. Dereva overload. Speak. Ni haki yako. Tumererio no areherwo ni Petans Driving School. Tucherere Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Stage, Kasarani, Kiambu, Ruiru, Thika, Naikuru, Mwea, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha na koge koige. Thimo ne 0705050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Right, ndirona mundu gwitwa Karango wa Muraya araiga mitambo-ini muno. Karibu sana Karango Muraya. Karango wa Muraya ni araruta wira mwega tiga araturekereirie kuria gwitagwo mai mahiu ni aretirio muno. Koguo maroragia Karango na ndarare kundu arari ndamuonaga kihe ng'ombe irio gicagi akiuga gutire mugwe wa bara Oge kinya ng'ombe-ini ciake akihe story irio Mr. Wonderful ona WhatsApp ciakwa no ko ni brutik ndaracokia haya ndio kama mugu urakigerera WhatsApp na gicoka ngimuona kuria priesthood ya Kamutei-ini mena kwaya no ni ndonire rwimbo ruria arenda kuina muno angikira kiuga we tareke tondu ni araiga gutire mugwe enjoku Agekama. I love you so much, my brother. Mr. Karango, check your WhatsApp and please reply to messages. And he's always doing a good job. Yes. A very good job. God bless you, Mr. Karango Mariah. Ndironete he mutumia arekerete haria hake witagwo Grace. Uthiete maita 18 times kuria India. You know, arenda go bill na agateithiriria my ndukananoge kuruta wira wa Ngai. Na kuria makoragwo me hau matirenda kiuguo. Marenda o riria mena bata o mapostwo. No matirenda mundu ngiateithike. It is ne weiru. That's paranoid. Na riu mundu wina weiru itota murogi. Ndecire niguo Biblia yugaga tondu mutungatiri haha ni agutwira ageithania. Mundu we weiru ndirona matiganite muno na murogi na murogi njigua abati kurago. Ona kamusi yugaga atiriri weiru ri ni stage ya mwisho. Ru nona oni guthomagwo ni stage ya mwisho tuike murogi. Na kaini akoragwo gu. Kaini kuo. Okiurura ethiini wa andu. Kagia weiru. Uraigua ndwenda muru wanyu kwathie na mbere ndo kumunina. So unfortunate. Una nikikira nina no hau kia mundu uthiete surgery maita 18. Kwi andu angi naturally makoragwo uguo yani ndarenda ona kendo ni kia tarenda ndarenda ndwenda kuona mwanake uria ungi akina show-ini na arera andu marie mutu kogo ndurenda andu marie ndurenda just don't want ndwenda kuona mutungatiri Mwangiza Kayo akihunjia ugathie ukauga ni kuyaraia acokie speaker hataki makihura ngita kuria mahuraga. Anyway, thank you so much. Maundu macio matikiagaga ndirenda gukuhe rugambi rwa thimo nigetha kuma hau tuthingire rugano-ini part 2 mutungatiri Mwangiza Kayo ari guko na ndirenda gukwira ungienda rugambi rwega rwa thimo yaku ugutuma demo n kuri 23175 23175 ni kwa mukira ndumiriri urumirira makinya wigwatire rugambi rwega rwa thimo yaku. Fantastic. Kameme kayo kamwe
tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabit 92.3 FM kayo kamoinge ate tukianjiriria uyu ng'ang'ara uga Kameme FM official deithia ikwariria mutumia wakwa please arakuirwo ni bosi yakwa arakuirwo ni bosi yakwa ira wait a minute ni bosi yake matumia makaitu ina botige one ng'ang'a ogena muthuri akiucoka kuga ate arakuirwo ni bosi yakwa ira rucini na aranjira mathie wira wa kambuni thaa ici mahoretie thimo ciothe eri maya ngai thaa ici nginya ni ndiraharwo oi please oi ma etagwo nere wa irimo mathire na bosi wira marathire na bosi tokorwo ni thimu irathirire wira no korwo ni thimu ni agiacwa ni wira uriku arutaga wira uriku ngash tari praira tondu ni ndona message yaku to no korwo ni borithi no menya thaa ici no matingiakia thimu nondu wa kiria kurathwo kana akorwo arauga ni bosi yake na heko ndugi kwina miaraho ya mai no korwo mahingiririo ni mbura aroirwo ni bosi yakwa bosi ya ng'ang'a ne bosi ng'aka ne bosi ya mutumia na riu arauga ina stress na mutumia wake etagwo nere wa irimo ng'ang'a tatwira marathia wira ku na tari purai hau no kiria ne atwira ni wira na ngari maruta wira uriku to no korwo ni undercover ni makotha ici ni no korwo ni kuhitha mehithite reke nguri purai rocokie o hau twira please kana na marathiaga ku kana makoro hi ni ndege maingirite no korwo ni ndege matingi no kinya thie flight mode arairo ni ngari no korwo marametigire marathie airport maundu mundu roiga mena wa irimo arauga kari nyagacu aca ng'ang'a thimu ni eguchanji na niwamenya thitima Kenya Power ni thitima ni irora muno biu koguo ng'ang'a tatwira marathiaga ku tondu ni wagitua ugituhe cia gwaku tundiru nacio ya no tuhe namba hi tugerio na ithuĩ kana ikuingira ona we oheo ukohi ni obroketwo ya hota by the gukorwo ni obroketwo yeni kana ethe muthuri uramukuire ri kana ari mutumia he taturi praire hau comment ni yaku tabara ina ihenya ngai amuhe thayo maybe na stress ungiona muthuri agukinya kuga ri tareke nguire ungikona maundu mama mundu ndautuka very positive wecirie ungeciria mundu negative ni uguthuka mutwe weciria undu utari mwega gugutwika guo wecirie hihi ni handu mari thitima irahora wecirie ni maranyitirwo mandara tumia mathukira tagarura mutungaterie guku atucokerie hau ng'ang'a ni turakwandikira oima negetha tukiigue niki kirathie na mbere twambe tuikare na mugeni witu mutungateri Mwangi Zakayo mwathani arogocwo muno ngai ni akumenyereire muno makiria ni ndirakena muno tondu tabarira ya njorua yako thiukaga Thursday korwo yari Jumatatu kuringana na wira uria ndonire mwaruta kuria kanitha-ini ndingihotire gukinya guku ndungihotire gukinya guku ndageragia gukira ukarema I know ndionire nginya nja wow no wale wira mwega wa ngai wale mwega yes. no kirikirira wega ni twakurugamirire ni ndafuatiriire throughout ndiro njirire ngurehera muthikabu ndiro ni ndamurehere ni ndamuonire nari muchangamuku muno ari na a lot of energy nari na kwaya yake hau ya Karango na ari angi Karango no ari kwaya master ni ndamuonire na ni akenaga muno ni nyimbo iria cina gukwaza cia arusi no ndagukiurio mekagira nginya drip ni gwathire wega muno na tugikena muno tugakiuga congratulations kuri atungatiri aria maratwikire ordained kuri evangelist aria matwikire ordained kina evangelist Mary Lincoln now she has a new title ndagikeno riu ni muinjilisti riu ni mahunjie andu moko riu ni mahunjie horo wa ngai thank you karibu sana ni tweterire muno gukorwo tugithi na mbere na rugano rwaku na ni twageire na too many comments cia andu gukorwo ni magire na mwihoko makona ngai ndahiũaga na ndaceragĩrwo he mandĩko makĩrĩa makauga atĩrĩrĩ nĩ arutaga mũndũ kĩara-inĩ akamũtũma arĩa na thamaki Regeria otutaga guko negetha tuhane rugano rwa kura mundu umite ti kwenda twendete gucambia gwitu ati kwenda twendete kuheana thina wa gwitu no ne tumenyaga atiriri no njiremo yake hujio tondu he mundu koragwa kinyite muico na kaigwa he agikorwo nganira niwe ndaneririria gutuika aumite handu hahana onari ona ni njui no nduike kindu tondu uthahabu ikigeragerio mwaki niguo ni ndakenire muno rona ni tondu ndoka handa cokire gikorana na andu aingi no ni kuri handu banjokeria mahitia no ti makwa mari maku ati ndamatiga homeland na tinie wakirumba
Obothe goka kuatinie. Nĩ arĩa mathaa makinyĩire. Na nĩ ate bwato tiga ona rĩu nginya ona mako jama. Marĩ Homeland. Tũrĩ Homeland. Ngamera atĩrĩtinie. Tondũ mũtungatĩri rĩu erĩtwo matigire Homeland. Tutire tuma hau. Very good. Karibu sana. Thank you mũno ndacokia ngatho. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega. Na probably nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩrĩkia rũgano rwaku. Mũndũ ũtahotire kũthikĩrĩria rũgano rwa mũtungatĩri Mwangi Zakayo, mũtungatĩri wa kũrĩa Priesthood Church kũrĩa mwena wa kamũtĩ-inĩ mwena wa Kiambu Road. Nĩ ũgũcoka harĩa thĩinĩ wa YouTube ya Kameme FM official fan page, ndio usifloat, usihang, na ũcoke wĩingĩre kũrĩa gwĩtagwo Kameme FM official fan page ũrore part 1. Wone mũthuri ũyũ kũrĩa aciarirwo kũrĩa mwena wa Rware, kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Kũndũ gwĩtagwo Mĩkũndĩ Cieni. Kũndũ gwĩtagwo Mĩkũndĩ Cieni. Akĩrerwo kũrĩa ũrĩa arerirwo. Nĩ mũtumia wĩtagwo Wanyambu. Nĩ mũtumia wĩtagwo Wanyambu, na Wanyambu nĩ akundaga gacang'aga kewe na mastress make akĩendagia. Na ciana gĩa kũrĩa. Na gũgĩkinya rĩu nĩ mathĩna nĩ maingĩire. Ingĩra harĩa nĩgetha ũhote kũnyita ũrĩa tũrakwĩra, nĩgetha onawe wambe ũtinangie gĩtũngũrũ. Na kuma hau Ngai no agũteithirie na ũgĩũka ũkĩnyitana na andũ gũkũ Kiambu, ũkĩnyitana na Bad Company, ũgĩciria ũhunjie gũkĩrema, ũgĩciria ũine gũkĩrema. Twacemanirie na Njori kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, ndĩramwĩra atĩ we weraga ndagĩtarĩ mwana wa mũtungatĩri nĩ kĩeka, na hĩndĩ ĩyo agwĩte kuma ngoroba ya 4 atĩ nĩ ũrĩa arainĩte video-inĩ yake na nĩ aranjĩrire ngũgeithie. Na rĩu kuma hau ũkĩanjia kũhunjia kũrĩa Kariobangi. Ngĩthiĩ Kariobangi. Hau nĩho tũkwanjĩrĩria. Nĩguo. Kũrĩa rĩu mwacemanagia na Waithaka wa Jeni bandi-inĩ ya kũina kwaya, andũ makahonoka. Reke ngwĩre arĩ praise team ainaga andũ makarikĩra, atumia makomaga thĩ. Wakĩigua mĩgambo ya na Nyamĩndigi nĩ ũrĩa njana ĩno ĩkĩinire, no wakĩrio njĩra Ngai nĩ ageragĩria andũ maũndũ-inĩ nĩgetha makaumĩrĩra. Ona hĩndĩ ĩyo tondũ ona twainaga guo twakĩinaga nĩ tondũ kĩheo nakĩo nĩ gĩgĩtũmagĩra mũndũ akĩone njĩra. I'm very proud of Wajeni Waithaka nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ amwĩkĩire maũndũ manene. Ona hĩndĩ ĩyo no ini arĩ narĩo, ndakũriraga mũno ngĩkwĩra ini rĩrĩa arĩ narĩo ataikara na harĩa ndũma-inĩ, aikara andũ ndũma-inĩ angĩakuirwo nĩ kĩguũ. No rĩu nĩ kũrĩ andũ mendete gũtuĩka take. Koguo rĩngĩ ng'ano-inĩ citũ tũgwetaga andũ angĩ nĩgetha mũndũ akamenya atĩrĩrĩ Ngai nĩ gũthondeka athondekaga mũndũ ona akamũtua. Rĩu twainaga nake kanitha kũu twarĩ praise team, na nĩ kũndũ twatungatĩte mũno. By the way ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ndonaga na Ngai tatũtwaranaga ũguo hapa kwa hapa, na ndendete Ngai mũno mũno atĩ gĩthemba no ngĩanjĩrĩrio ndũngĩrĩ nĩ ndaigua nginya ona kwa Ngai korwo no kũthomwo list ya andũ 10 arĩa matakũingĩra ingĩkorwo ndĩrathemwo. Nĩ nderutĩire mũno gwa kahinda ka mĩaka igana ũna, ndungataga kĩgongona ndaroka 6 rũcinĩ rwa 6 na ngathiĩ kuo ngatuĩka nĩ ndatongoragia, na nĩ ũraririkana thaa 8 no ngũthiĩ MC tondũ nĩ ndagĩkoretwo kandi yakwa nĩ yakoragwo ĩ njihũru na ndainaga. Koguo ngũrĩkia gĩthomo kĩndũ thaa 7 ona ndindĩte na microphone ndamenengera kwĩ mũthĩnjĩri ũrĩa warĩ ho, ngacoka ngakĩguthũka ngathi, na nĩ kwagĩthiaga wega. Na tũgĩũka tũkĩigua atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe COVID ĩkĩingĩra, na COVID yaingĩra hau nĩho wanjĩrĩirie kũhunjĩria kamũtĩ-inĩ. Hau nĩho wanjĩrĩirie kũhunjĩria kamũtĩ-inĩ, ũkĩambĩrĩria kũgũrĩrwo indo cia macini nĩ andũ mabũrũri, mũgĩkombora studio, kompiuta, gũgĩtuĩka mũndũ ũyũ nĩ andũ arahenia, gũkĩoneka mũndũ ũyũ rĩ mũtungatĩri rĩu kũrĩa warutaga wĩra, akĩona mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa anjĩrĩria gũkĩra rĩ ndĩna thibindi, ndimenya kana nĩ gũtuĩka ndatuĩkire thireti, no tondũ ndamwendete mũno na ngoro-inĩ yakwa Ngai nĩ oĩ, ona tondũ ndakoretwo kanya-inĩ gakwa ga kũndũ kũrĩa guothe ingĩetirwo ini, ndauga tondũ waũnjĩte wakĩruga tondũ ũnjĩte ndĩ mũini rĩ ĩta mũthĩnjĩri, nĩ ndageretie kũgeria ona njĩra ciakwa ciothe, tondũ meciria-inĩ makwa kana wendi-inĩ wakwa ndecirĩtie ũhoro wa kĩgongona, no niĩ ndeciragia ũhoro wa ũtungata. So rĩrĩa gwathire gwĩtuĩka indo ciothe no nginya njokie, ndathire ngĩona rĩu nĩ kweha tondũ ndeterwo nginya wakiri na ndeterwo bodi ya kanitha njuke ndarĩrie indo icio ndacinyitire atĩa, ndakĩgeria gũkĩmenya mwana wa mũthĩni ndabati gũkorwo na kĩndũ Ngai. Nĩ ndaiguire ruo rwarĩ rũingĩ mũno, ngwĩciria thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩu nĩ ruo rũrĩa njugaga number 1 tondũ ndĩrenda wambe wone ndiĩkĩte ũndũ mũgarũ na ndĩna kũndũ gĩthaka-inĩ nĩkuo ndĩrahunjĩria kamũtĩ-inĩ na nĩkuo ndaherwo indo na ta mũthĩnjĩri wakwa ndakĩmwĩta ndakĩmwĩra rĩu ũgũka nĩgetha ũndathimĩre ũndũ ũyũ. Ndioĩ thikũ 16 itingĩthira
tutagarurukanite na ngajeria gutuika ni nguthirete no ni nguthitangwo ni tondu ni ndakwirire wega muno makere ni ndakoretwo ngihuthira ritwa ritwa riu ri rigitaurwo na gikuria hanaga tari ari yake gongona na koguo gatagata-ini gakwa ri ngicokia ndina ruo rwari ruingi muno na ndacokia ndina ruo ruingi muno ngetha uria ingika ngigwa ri ndakinya muico na ngiona no ndiganire na Ngai tondu ndona Ngai ni anjika maundu moru ni wa kirumba ona andu makimenyaga ndina ritwa muyu ni muini ni MC munene ni thina wa nyanjia hau wandindikire nginya ngirigwo ngorora nako na niho ndakiraga ngera andu atiriri ngiona riu ndikubicana ringi uhoro-ini uyu ngithie ngioya indo ciothe ngitharia studio ngithie ngicioya ngithie ngicigira kigongona-ini na ngira moko na iguru ngira mundu ucio ngwenda undathime na urathime andu aria othe maheanite indo icio and that is what happened. Yes. No ndaumire immediate ni ngucoka njikare oro hau ngikiuria atiri kai Ngai utungatagwo ni andu gacoka kameka uru na njui andu aria honoku na andu aria mendete Ngai we ni umagitagira no kamonia wega kai kwa Ngai kuhana atia no gatikati-ini gakwa Ngai akigereria ruo-ini rwahanaga rwa Ayubu tondu ngukwira kumania na hindi iyo ni ndarire thina wari muingi na muthenya umwe Ngai tukiumanwo nake ni hau niho twari riu no wamena Ngai ni ndamena Ngai no ukiuga ndikahunjia ringi especially tondu hindi iyo covid ni yarikia guka ndahuthirite finance ciothe iria ndari nacio by the way hindi iyo kairitu gakwa gakoretwo ka join college I remember that time na koguo ndiari onaki na ndwi ndaringwo na ndiri undu ungi ndatigia no ria wakuringa ni muthinjiri Ngai niho hope yakwa irakinyite ni kuuthiaga riria when you too low uthia kanitha kuu nikuo watu wangirwo wona to wambatire muno to hunjirie muno to shikire muno na kuria ngwingirite riu nakuo media-ini ri ni kwagia na andu angiru no mathondekerwo gakurubu kuonithio nima ucio ndirekaga ndurari mwega ni ndirari no hunjia thiini wakwa ngiona riu thi ni ainamukana na hindi iyo ni ndakoretwo ndina arata mari aingi no ni ndakere na mabeste nejo ni ndageretie kumagweta ukinya ndikamagwete no riu haria thina ugukira nigetha nginya riu uhoro wa Homeland haria twatigira ndu tumarute hori riu twi Homeland ni twamukora hau haria ha Gerard ndikarite oguo ri ni ndimenyaga mieri itatu kana Ngai akingaririe mwaki-ini ngakimahana thahabu ni ndagaga nginya mbeca ingikira ngari maguta ndagaga mbeca ingireha nginya nyumba we na ngari no ndukuma nayo ramitiga muci ni ndirikanaga muthenya ucio kwageire na kicanjama kiu twakorire Homeland tondu gigucoka gitwikio gicanjama ni mwana wokirire rucini it is a true story tondu ndanamihe andu aratakwa ria ruo rwakwa rwaingirire muno ngorori ukiuga we iturwe ngiuga nditurwe ndanira arata ona kanitha-ini ndanagugweta koguo nditoro uria mutumia umagara gathie wira ri kimwana giakwa gigioka gikinjira atiri baba tunataka pesa mkate na no mukate ni ciringi 50 no ndiari nginya 10 na ndiakora horo hindi tene ndiakora 2020 ya ndiari nginya mbeca ikigura mukate wa ciringi 50 na no mwana ndangi understand no tondu miaka yake nagithia riu ni kamwana karia kagwite riu koguo ndakeria ngikira pana muende bukure ugali na cai iyo ndio muzuri na tumbo na kukua strong ucio gukuma gathire gakindumira kairitu karia gako kanini riu karia kanini karia takuhota ko gatingeigua okira kenya papa najua uko na pesa baba ni nataka mkate hau no hakwa rita riakwa ria mbere ndakombeire nduka haria ndaikaraga handu hetagwo Ngegu na haria ndaikaraga hetagwo Ifonia na haria gatuka kare hau kamundu aigite gatuka hau ndatumira mwana ngemwira atiriri enda useme ya kwamba upatiwe mkate nikitoka nitalipa inaona ukihenania ati wega ukiumania ukurihana nwe nduri ngiuma tondu ndaumire ngioya ngari ri uria mundu umugaru muciru gagitinda muciri ndambatirie gicicio ngicoka ngiuma na speed ya rene muno ndikahetie tuonane mundu mwene nduka iyo anjitie 50 ndiari koguo ngiona Ngai ni anjika undu wari moru muno ngiumagara ngithie ngikoma na ngari kirigiti kiharo ndakoma kirigiti kiharo ri ngiigua gutire na thayo ngiciria nyumagare riu tigire kuhunjia kamuteini riu maundu riu magararire ni kware maari gutire kindu ndirahunjia ndiraria rona ati riu ndi mukinyi mwico ona ndurani kanitha ndiragithie kuna kuhinga na covid riu na maundu mothe mahinga so immediately ngiigua riu undu ucio ni wanginya mwico muthenya ucio ngithondeka njama yakwa na Ngai ngimwira Ngai ni wanyonia ruo no muthe ni trauma no na ngwika kiundu kiria kingituma urakare so ngiumagara ngithie nginya Homeland ndaumagara Homeland ri ngithie ngikora aratakwa uguo ngikora mundu gwitwo Githae ngikora mundu gwitwo andu aria matoe
Homuradi ni kiravu rero wakoro coco itu etinganga na ngime mai matiramenya Homuradi ni kiravu gikothe karudi oyo wakora Beni Githae mari na kamucemanio hari mundu gwitwo Githae hari mundu gwitwo Kigia hari mundu gwitwo Kamande na hari mutungatiri St James acoro nio andu aria mari arata no gwakiri mucemanio wari na andu aingi makianjirire gukiaria uhoro wa maundu makoni micemanio ya mathiko micemanio yothe no ta mubango wa Blue Springs no ru ndathiri ni ndari na stress tondu ndamenya atiri ngari yakwa ni yakinya haha no ndingicoka namba 2 mwana wakwa netire ciringi 50 ni akombire na ndore nginya cia kuri kiona ngai nyanjorora muno no tungata renda na mutungata na ngiona mama macigo ira nderitwo kuma kuria nderitwo to nderitwo ndikaruga maringi kuria ndaumire kuria ndahurwo ri ni kwatwikite ciugo iria cia nginyarire ciera gwatiriri mundu ucio ndakaruga maringi ni twamunina ona kamutini kau gatikomba nginya nyoni ruko ruo ruria ndari na ruo na ngai ndarwoyaga ruothe ngamucokereria ngona ngai we nduri wa kihoto no muthi nani ni turaumanwo nawe no nduria ndonaga ingika nigetha ngai arakare no ne biu ni turaumanwo anjeherere no nyuire njohi riu no thire nyue njohi na rä tå kwandä mathaa makari ndå ranyua njohi rä ndå rä 50 ya må gate ndå rä mbeca ngari nä rä maguta nä yakä tie itawa rä u renda rä u mumano na Jesu Kristo my God njikarä te hau rä watheka Kamande å ranjä raga tä nä arakinyä irwo nä å horo ona kä gia ya nä aranjå rä irie anjä rire å guo nä guo twetereire Homuradi tondå ti å horo nginya Kamande wakioi rä u rä twakinya rä tå ikarä te hau tå gä thiä marandora makangurira ranji makona mundu ndawera githithi no ni ndirikanaga wega muno kwa igirirwo njohi yetagwo Montegro Don Montegro agaetagwo ndia makimita mutego ndaigirirwo metha ndamiona ngianjia kurira ngirira mbere ya thuri ndariraga kurira maithori tondu ndirakira ngamenya riu kiriko giakwa na ngai riu ni hindi na ni mundu ameigirira haha igwe magoma na ndaigirwo metha-ini na ndiraigua muthe no nginya nywe no ndatara ngamenya ndereirwo cangai-ini ngona riu maundu giconoko kiria giikagwo ni mamu wanyu akomete bara ni kunyua canga ngiona riu ngai ni wa nginyiria ciugo iria wetagwo cia mwana wa mumaraya riu ni hindi maundu ma mbari na ndira riu ni hindi manginyira riu ni ndira riu ni kumania na haha reke nyue ndenda gukoma ngome mutaro no ngai ni mwihokeku tondu itana kinya gwiciria nyitira hau ni tondu riu ona ni nyanjirie kuigua thithi ta nyitira hau turihe biru ino imwe tu my God Technical College NIPS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIPS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tucerere campus citu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Njĩra njega ya gũkinyũkia ikinyo ũtũũro-inĩ nĩ kũigithia na bengi ya NCBA. NCBA nĩ ĩkoragwo na motungata maingĩ ma gũgũteithia mũtũũrĩre-inĩ. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ. When you want the best, there's no compromise. There are no excuses. There's no holding you back. There's only the push. The push that gets you going. Forward, faster, harder, better than before. Far from your limit, to the top of the table, where your drive stays winning, flawless, unmatched, unbeatable. Because when we push, great performance comes second to nature. At Shell, we believe your best deserves the best. Shell V-Power cleans and protects your engine, giving you our best for your car. Diana maisha rauga atĩ rĩu ngomi nĩ ciarana nĩ hĩndĩ rĩu cirenda kũinia mwanake wa Wanyambura gĩcandi. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Kwĩna mani nĩũkũiya mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We rauga atĩa we ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ucio akĩrora mwega biũ kwagĩra o ĩmwe. Ĩni
thaka cheza sita fasta makiria ukihudhira 24224 ni hudhu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire besha hau hau. Oh, my teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College. Utungata wa Petans Driving School uri hakuhi nawe. Amukira kothi cia driving na computer we uri Naikuru, Nyahururu, Olkalau, Naivasha, Murang'a, Kagare, Kangema, Othaya, Makutano, Maua. We andikithie kuhitũkĩra www.petansdrivingschool.co.ke. Thimũ nĩ 0721328383. E-Teams nĩ njĩra njerũ na hũthũ ĩrĩa we mũhũri biacara gũkũ Kenya ũngĩhũthĩra kũruta maratathi maku ma invoice. Kumenya maingĩ ikara mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru tujitegemee. Right, unasikia tunaambiwa lazima tulipe ushuru na sisi lazima tulipe bill. Koredo marauga wewe wakirubo kwenda kuhuruna mahiga mutikahore andũ aitũ. Rĩu mwakĩhũra kairĩtu gaka na rũciũ no mũrendaga goka gũcanjamũka. Nĩtũkarĩha biru nĩgetha thitima ndĩgakĩrengwo. Mũtungatĩri nyamũ nĩ aigĩrĩrwo metha-inĩ. Aigĩrĩrwo metha-inĩ. Andũ maraiga atĩ rĩu nĩ maithori ngomi cia ritho. Nĩndonaga Ngai tamenete mũno tondũ ona karenda kũnjokeria kĩũndũ kĩrĩa ndona rejection ya gwitũ rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩrenda gũtuĩka reality tondũ gwitũ ndarerwo nayo nĩ ndamenwo itũra-inĩ ndoneka ndirĩ kĩũndũ rĩu ngĩona rĩu ĩno nĩ rejection ĩrenda gũcokera. Gacui karora itũra karora kũrĩa kwarĩa. Ndangetiria emotional ngajĩrĩria kũrĩra ndanjia kũrĩra rĩ mũndũ ũrĩa wani notice rĩ nĩ Sir James akĩnjĩta kando agĩũka akĩnjũria Kaburu nĩkĩ ũrarĩra tondũ ona ndĩrarĩra handũ nona hema yaigagwo handũ nja nĩho rĩu ngũrĩra ndaitĩra maithori na warĩra njohi yoka metha-inĩ tondũ nĩyo ndĩrenda kũnyua akĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ Kaburu geka akĩngucia nja agĩthiĩ akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra Ngai nĩanjĩkĩte ũru mũno na Ngai nĩamenete kũmena tondũ kĩũndũ kĩrĩa njĩkĩte rĩ gĩtibataire gwĩkwo mũndũ wana mũtungata na mũndũ ũmwendete atĩrĩrĩ ũnjĩre ũrĩa ciĩtagwo mũthĩ ndĩramenya nyue ngurume kĩnjũria andũ mũthĩ ndĩrenda kũnyua njohi akĩnjĩra nĩkĩ ngĩkĩmũtarĩria karũgano akĩnjĩra ngũkũhũra wĩtĩkie akĩnjĩtĩra ithe wa Daisy Ben Githae oka rĩ athikĩrĩria karũgano rĩ niwe wacenjirie karũgano kau tondũ anjĩtĩire rĩu Ben Githae na akĩnjĩtĩra Githae na akĩnjĩra mũndũ ũrĩa wa Kamande Kamande wa Kĩoi moka marĩ atatũ rĩ Githae no ahani ta acenjia rũgano tondũ wa sympathize na nĩanjĩrĩria akĩnjĩra atĩrĩ we nĩ gwĩtwo ndĩngĩmenywa nĩ akĩrũme wona wanywa nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona nĩwe ũrĩa aragia rĩu koguo ngĩigua akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩareke ngũhe ngere Mwangeza kayo kagũrĩre mwana mũgate hau nĩho ũhoro wa ngiri waingĩrĩire koguo Githae tondũ oke asympathize na niĩ nyonie na njĩrĩrie kũnjarĩria aheire ngiri onake arĩ oka haha kauga atĩ he hĩndĩ abangĩte nĩ akũnyua mami wao rũcinĩ agĩũkĩra na ndotire we ũmũthĩ ũnyuĩte njohi ũkarĩo mũno nĩugaga we kwao nĩ akĩrumia ngĩmenyua no imũthũkĩre koguo rĩu nĩ kwanjĩrĩria akĩnjĩra Mwange wanyua nĩ ũgwĩtĩkia nĩ egwĩtwo nĩ kũrekerome njohi ĩno wonaga ũguo mũndũ ndendaga kũnyua tondũ nĩ warakara inoka ũkagũrĩra mwana mũgate akĩhe ngiri kaĩ nĩ makai kaba ũguo tacemanirie na Gathemba Gathemba angĩakwĩrire wambe ũnyue nyue nginĩ citinditũ mũno hũra toti kana ũhũre karaikũ anengera ngiri rĩ nake Sake ndũmĩra ngiri nake Kamande agĩũka akĩhe ngiri ngĩigua wega ndĩna ngiri ithatũ na nĩ ngũkinyĩte mũico nginya ndiuma kĩndũ ingĩhe nginya ciana na ndiuma kĩndũ kĩngĩ na Ngai nĩ tũhĩtanĩtie nake na rĩu ndĩrona wega mũno makĩria gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire anjokia thutha na ndĩratũraga kũndũ mĩtĩ-inĩ hunjagia kũndũ kamũtĩ-inĩ na nĩ gĩthaka-inĩ so ngĩinũka ngĩthiĩ ngĩkĩra ngari ciringi 700 nĩ ndirikanaga ngĩcoka ngiuma hau ngĩthira supermarket ngĩgũra tũindo tũigana ũna ngĩtigia ciringi 1000 ndakinya harĩa thĩ ndigwo tondũ nĩho ndanyuire maguta arĩa makora nĩ magũgũtandĩka ndwanyuire ndianyuire nĩ ndarũgire ndianyuire ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa ingĩanyuire na nĩguo mũthenya ũrĩa itanyuire na ngĩrwo nyinũke immediately nderwo kinya nderwo nyinũke immediately na nĩwe wainũka ndũrĩ na mbeca cia kũnyua ndirĩ tiga ici wakĩheo cia irio na nĩ njokagĩria andũ acio ngatho tondũ macokire makĩnyonia wendo mũnene tondũ thutha ũcio nĩ macokire makĩndũra nginya mũciĩ gwitũ nĩ manjĩrire tũthiĩ tukone mamu wanyu
tondu riu nimonire mundu uyu no agena depression no agenda na dipu koguo ndainuka na ciringiria ngiri 3 ri ngithie ngekira ngari maguta ngekira supermarket handu ngigura tuigo nigetha ngakeiguike wega ona nginya ciana ndege cigurire kayo gatiugo nigetha ciathi cigikene ngitigwo na ngiri imwe urwaririo ni ngiri kwaragiria tari mundu ngiri ria ndatigirwo nayo nginya muthu njitikagia ya kamande tondu oragia ngai ungihe kamande ngiri atia na timohonoku Gaina wito ithuothe hairo ciro koragwo ndonaga ngai anyararite ndacokirie riu thina hari ngai na no menya kamande ni akunywa hau homura ndio nginya ngari we ari hau eyago nginya icakuri na maguru riu we umenyega muno makiria atiriri nginya na mutego uria nyonire wetwo hara njohire ngukwiraga gwitwo Gasijui Montego rwa Gandu niwe wikata niwe wetia koguo ndiraigua atiriri ena mbeca cia kuriha ena mbeca cia kuriha kwina covid ndahunjagia ndainaga nyimbo ni arafodi njoi na nyimbo cia ndaci nona ngakira karuthiria ngona atiri ngai ungika kamande atia ungihe kamande ngiri atia unyime ni ndia turirwo ni ngiri ya Sir James karea gethae ona muthu ni ndimeraga ngiri cia nyuguti handu cia hunjeirie ndahunjeirio ni ngiri ya kamande ndathire nganjiria kwiuria ati ngai ungihe kamande ngiri atia ni ukanyima koguo ndathire na ngiri iri kinjaragiria ngeinuka nayo thima eraga andu atiri taira reri andu atiriri ndahire mundu ngiri yari yanga ciara guciara na tokorwo niwe yari yanga for sure nio ona muthu tungitungana nake ona ile tondu twatungana nake no nginya njitio maciaro mayo anjirire ni yanga to nio yokeririe ngoro yakwa na thiini ni ndaiguire ndamena ngai muno ni undu wa kuhe kamande mbeca kanyima ngeinuka na ngiri ndainuka na ngiri ri hau no ngai acenjeirie rugano rwakwa ona ni hwanjokeirie kamutei-ini ni ndari murage ngoro na ndingiatwikire muthinjiri na ndingiacokire tungata-ini ni tondu wa bara yothe njiri pio nginya gakengeria maithori egetombe tumire ai no kamande ngikiheo atia ngiri no ri urauriro haria agiciakiria oro wa ngai ketombe tuthomerwo mohoro tondu riu wikuona muchunga njia gugikengeria maithori uguo ti kwega ukandane na ihenya thome mohoro ume o hare tukorwo athuri marira methambaga uthio ndingihutia wakwa mbutu itikagwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ onakorwo thirikari iri na pressure ya kungania mbeca cia gwika maendeleo na kuriha mathirĩ tugerie ku balance ni murumo ratutire nyumba urari murumo munene muno na hindira turaigura murumo turenda kumenya niki na ndiroigire mugunda wa mundu wa Kiambu angikorwo ni njikarire giti ndukarĩo ni mundu kana ni mukwenda twitikirie migura itu iriyo njohi ino ri irehirwo na Nissan yumire o Ruiru yoka Nyeri ihotire kuhituka atia barabara icio ciothe na turenda bodithi barabara uma uigiririku no shaba kireherwo ni Shell V-Power. Thirikari ya kaunti ya Embu gukinyaneria waki wa githinjiro kia nguku na kumatha thoko ya nyama nja ya bururi na kuri na ugwati wa matuika ma tiri kaunti-ini ya Naikuru. Mohoro ni matha thita na ni ciemeraho. Njitagwo Dan Wainaina. Urimi wa nguku cia nyama kaunti-ini ya Embu riu ni uhuritwo njeki ni thirikari ya Governor Cecily Mbarire thutha wa gukinyaneria waki wa githinjiro kia nguku na kwambiriria kumateithiriria kumatha thoko nja ya bururi. Masharia Mohamed ni mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini ya Embu. Urimi na biacara ya nguku kaunti-ini ya Embu ni uhuritwo njeki ni thirikari ya Governor Cecily Mbarire thutha wa gwaka githinjiro kia nguku kuria nguku cia biacara irithinjagirwo mbere ya kwendio. Maita mengi wi supermarket iri wonaga kaguku gapakitwo wega ugeciria ni undu munene muno na wikagwa tauni Nairobi na riu turawika Embu bandu betagwa Majimbo Betinothi na mbugene nake na ni kuona machine iria ciaba na kuona riu twina bandu bagukaga gwika slaughter andu Embu ndure wena nguku nyingi arenda kwendia riu ava nipo mugaretaga na ni tukuvota nginya guguseparatira ngaigangio chicken wing drumstick mithagiro gugu arenda tugupakire we will do it. Mbarire akiuria arimi mahugukire na maigithie urimi-ini wa nguku riu thirikari yake ihotorete gwetha thoko mikawa-ini na supermarket kaunti-ini ya Nairobi hamwe na nja wa bururi.
bũrũri. Na mũthaitha mũtigetekere project ĩno ekua nani au continue to support you. Ni mwere yu tonga twina guo na we bau enyoro rietu nikwa tuputhagia mawira mamwe tondo kethiria kwi mundu umagava na nguko ciake akirigwa ni athie kuithinjira kutonu ni nyingi muthenya muno akumukona mundu ukite ava na rori ngima ya nguko akiuga ndinjirai riu nenda twicirie na wandanduku nigetha the more people you get coming here the better. Tucoke tucarie market ma supermarket na mahoteli monthe na turorio re tugucaria market kundu na kundu na kundu. Gavana akiuga thirikari yake ikoretwo ikiaga kurogota magoti ma kuigana kumana na mahiũ kũgũrwo Embu na guthie gũthĩnjĩrwo kĩamaiko na nyama gucokio kwendio Embu itakũrĩhĩrwo magoti. Na no nginya tuthondeke nigetha slota ikorwo ya ngũkũ ya ng'ombe na mbũri. Interestingly iciara ithiĩcaga ikagũrwo igekĩrwo ngari-rĩ ikathie ikathĩnjĩrwo kĩamaiko igacokio Embu rĩngĩ na kũu no nginya tũreciria ũrĩa tũgũtuma slota mbega wanakuo na kũu nigetha tukabiraga mbũri ndĩku nacio njũũ tukambĩrĩria business ya hides and skins tutigakorwo nario katuraithika. Ngiribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ kuma gĩthĩnjĩro-inĩ kĩerũ kĩa ngũkũ kaunti-inĩ ya Embu niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Nituthie kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria atongoria a wathani wa matora unyitaniri na thirikari ya kaunti ya Naikuru riu nimetete ataramu a guthurima tĩri wa miako. Governor Susan Wakarura Kihika na commissioner wa kaunti ya Naikuru niwe Leiford Kibara marauga ati itacukia riu riumanite na matuika ma tĩri maria makoretwo makihanika mahinda kwa mahinda. Oho ni maugite ati ni kuri na miatuka ikoretwo ikionekana kundu gutiganite undu uria ni ugwati makiria miako ingikinyanirio. Geologists wakuje wajue shida ni nini na tutaendelea kuwa na hiyo shida. Mnajua tunaweza sema hivyo tujaze mawe ama tujaze mchanga alafu kesho hiyo shida iwe tena. Kama ni mahali then hatufai kukaa ama shida ni nini? Si ndio hiyo? Ili waje wafanye udhabiti yao hapa kwa professionalism waweze kuadvise serikali ni nini ili tuweze kuwa na informed decision. Wale ambao wako katika hiyo corridor, tafadhali ukiambiwa ondoka, wacha kubishana na hali ya hewa sababu mvua hiko na tujui itaisha namna gani. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja njĩtagwo Dan Wainaina. Ũrenda kuga atĩa? Ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ Njũgũna Julia Electricals. Ndangĩthoma mohoro make ithaa-inĩ rĩa kata. Andũ acio matirĩ serious. Andũ acio matirĩ Nake serious. Joy Romba araiga ati news ciathiretwo. Ati hatuko serious. Mnaweza soma news na ni vile you have the guts to read the news na vile hapa tumelia. Ati rĩrĩa ngoro ciĩ njinamu. Ati ngoro cinamĩte haha nĩ ũrĩa boy child thinikanĩrio nginya nĩ mamenanire nĩ menire Jesu na Jesu ndarĩ aramemena na ati nawe ũroka kũmĩra ati ũma. Ekethie ndathiĩ. No shamba. Icio gũthoma na inyanya. Ũma wĩigĩrĩrĩku no shamba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell V Power. Shell V Power nĩ maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa maheaga ngari yaku hinya na ĩkahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Oho Shell V Power nĩ maguta matheru ũguo makagitĩra injini ya ngari yaku. Shell V Power nĩ maguta mathondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene gũtigĩrĩra ngari yaku ĩna hinya na nĩ ĩraruta wĩra hatarĩ gũkwama. Gũtira makaria kũrĩa ngari yaku ĩragerera. Watũmĩra Shell V Power nĩ ũkuona ngũrani. Gwakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Indeed, gwakinya thaa inya nĩ tabarĩra ya gũcanjamũka nĩ ngatho. Rĩu nĩ ndĩrona mahiga nĩ makũnginyĩra tondũ mũtirenda part 3 na no nginya tũthiĩ na mbere na tũthikĩrĩrie rũgano rũrũ tũthiĩte wega tũtirĩ na ihenya koguo arĩa marararamika nĩ ndĩrona Sarah Kibunja mũthoni wetu ni kucheka unacheka badala you hug our pastor na ko emotional nĩ twacokereria arĩhire biru ya 50 na ngiri ĩmwe mundu wa nduka wamurihire na ngiri ĩmwe na wari na thirĩ wa 50 ngai na ndwari nginya na 50 ĩyo ngai gũtirĩ kũndũ atangĩkũruta nĩ ngatho nĩ twacokereria gũkũ nĩ gwa Kameme twĩna tabarĩra ya njorua ya kothi tũkũreragĩra njorua cia kothi nĩgetha rĩrĩa wainama tondũ kũrĩa mai mahiũ he mũndũ ũrarigwo ngai ũngĩnjĩka ũguo atĩa honestly ũkoya mũthuri wakwa na ũgacoka ũkanjoera mwana ngaruta kũmũthuri ũgacoka ũkahata nyũmba yakwa ũgacoka you know rĩu waigua kũrĩa andũ maumaga we are going to start all over again na rĩu rĩ nĩ warakara mũno nĩ ngiri ĩno ngiri ĩno ya kamanda nĩ gũtangire mũno tondu atigirwo mũhuko na ngiri koguo ndonaga nĩyo
na riu ndatara mundu uria waheri na ndatara utungata uria ndungatite Ngai naguo ri na uria njikarite kanitha-ini ri ngona Ngai ti fair. Kwi mundu kinyaga handu agatindikwo ni muturire na aruthiriria akona Ngai tatari fair. Tondu sometimes njira iria twetagirira Ngai oke nacio ticio Ngai njira iria Ngai oka nacio. Ringi no wende Ngai okire haria we urenda no he haria ekwenda. Ni njugaga Ngai wakwa okire ngiri-ini ya kamande to ndarara ndina matukuya rucini ndokira atena akamando mutigire akenyua rucini ndokira hau no ndathire kirima gutetia Ngai. Wow. No na hau jakite kanitha he present koragwo hau hau no ndarokire rucini ona ndiaririe mundu onau na cira wakwa ndathia gutetia Ngai iguru rigi gukorwo ria andindika ndiraragia uhoro wake ndirahunjagiria andu ake ndirameraga uhoro wa Ngai na ndacoka makonye no rahorwo ni kuhunjia Ngai no rahunjia no rahorwo ni atungatiri ngere ona backslide makauma utungata-ini ukamakora na guku barabara magika maundu ti kwenda ni bara iria ikorwo kwa Ngai. Andu ni mathinikanagia muno makahurwo na hau no ndeheteire ngiuga mundu uria ugoka kuri nie ona ngakorwo agereire ruo ruhana atia ni ngamuhumbira na ni ngarugama nake nginya arugame. Ugiukira ugithie riu gutetia Ngai ngithie prayers wakiruba ndatindire muthenya mugima na ndethire kigo ingira Ngai ndionire ugite ati wokira guthi kumutetia ugiaga ciugo ukihingwo kanua ngeinuka ndatinda muthenya mugima ngiroka muthenya uyu na ni ukorarite ukiuga uria muguthi gubangana nake mahoya ya kumutetia no ndakinyaga kuo Ngai wandu magire na rohoi mahoire kuwe ngarigagwo marauga ati ai ngona kana ndi biu ni mahiteirie to ni ndenda kumucokeria ukiaga kiugo ngiaga kiugo ngicoka muthenya wa keri ngiaga kiugo ngicoka muthenya wa gatatu ni ndirikana hada ndakomete handu eka mutia ndona manathi gwa kirima tent ni mwehe handu hakorwo na kamuti gakonge karuru wega muno niho ndakomete Ngai ahunjeirie na nguku yokire kehurahuri uguo nari na tucui ngiona tucui turia turaria ngianjiriria kuigua ngicoka muoyo riu bitterness ira ndari nayo ri ngithoma hau no rita riakwa ria mbere kuigua mugambo wa Ngai uria Ngai arageria mundu ngigua Ngai anjira atiriri urandetia niki ndi ndaigua guo ora ndaiguire muthenya ucio akenjuria ndakwihokera utungata wakwa ni ugatungata na manaroho hau no cira wakwa na Ngai wanjirie na ngimuiguithia akenjira ni gutiga maundu maria mangi mothe hindi riu no menya ni mariku ni utiga MC no menya campaign ni hindi yerekeire na ndakwirite haria hange ndari MC ni wa thirikari ria yariho koguo ni ndamenyaga ha ni nguria wega riu ni bangite gibeti ndamenyaga o muthenya ni 50 koguo ni ndathukumite hindi ria ingi koguo ni ndoi ni nguthukuma makiria ma milioni 3 no Ngai akenjira ni ndirikanaga tondu kwari na igongona riari ria Winlows yari kwa mutungatiri evangelist wa Ngojiri na nenda ari MC ndekoreire nugamite microphone ngimera Ngai aranjirire andu mona atangurukaga Ngai aranjirire ndikana ruta wira MC ringi and that is how ndakwitirio horo wa MC ndarugamire kigongona na microphone ngimera Ngai anjira ndikana ruta wira MC ringi njoke ngithie ngamutungate njoke kamuteinio ro karia ndaiguireire ruo karia ndona irio thina ngithie ho ni wakirumba ndacoka hau niho Ngai okire tondu kumane na hindi wandu makenjiria kunjirorera ni ndimenyaga kana ni atia gwathire ndimenyaga kana Ngai ni kunjenjirie sura ndimenyaga kana ni atiekire gukenjiria kugia na andu makenjiria kuniforu ngenjiria kuigua ngicokwo ringi ni wendo ndigatagati-ini ka maundu mari ari reke twambe haria werwo utige maundu maria mangi mothe mutungati na we ugukirite thikũ ithatu guthi gutetia Ngai nguthia guteta ndathiaga bara nake ukiaga kiondo giako ukiaga kiugo na kimwe goigire wanengera mundu ndamutungata na gitio giothe kundu ndanagia na platform yakwa ya uini na MC ngamunengera ndacoka ndatungata kigongona-ini 6 ndakoragwo kuu koguo ndethaga kihoto giakwa no tungata wa Ngai ukona it's not fair ngona it is not fair ni handu haugaga when God does not make sense ngwiciria niho hau ndari ngĩigua rĩu thĩinĩ wakwa nĩ ndakinya mũico biũ na ndakinya kũu hĩndĩ ĩrĩa njarĩirie rĩ niĩ ndimenya kũrĩa gwathire tondũ o kahinda-inĩ kau nĩho o acio ngũkũgwetagĩra manyitanĩre marĩa andũ ikũmi makĩnjĩra kaĩ ũtangĩtũtwara gwitũ kaĩ ũtangĩtũtwara kwanyu tũthiĩ tũkone agĩthae na kamande na tũkiumagara nao na tũgĩthiĩ ngwĩciria nginya mũthenya wa ũmũthĩ mami nĩatũraga na rũgano rũu ndagũtigĩire mami nĩgũcoka acenjie ona nĩgũcoka ume kĩrabu ona agĩre na thakare gũtiga kũnyua canga na kĩhonoke na ikare mũtumia mwega rĩu
he's my prayer partner. Yes. Ucio niwe unyitagirira niwe munabii wakwa munene. Wow. So twathie kuo ri ni mamwendire muno tondu makori mundu wa mawero kamu amonithia uria aturete cangai-ini no uria mitigire. So ngari ugo ndiaragia ni andu matoi. Nona twe ku twanyitana moko na twathite na andu aingi muno makiria twathie ku tondu gwathire gugiuka na andu mahuranaga thimu ni tuthi kwa Mwangi Zakayo. Nderire Ngai ngimwira no gwo kwahingurwo kihingo gwokageni na gwitu gutire gwokageni gutingiokire ni uria gwakire uria kwahana ni gicambio na uria kuri na ngari nene no gwo moko na kuhana u Ngai ugatuma kugie riri mweru no gatuma gucenjie gatakati-ini kau ndacokoroka ri ndoka riu ndanjiria kuhunjia kamuti-ini na mahoya maria ndathia kamuti-ini ndathia ngatinda gwa kirima uma ni tutige kwinyarara ngenda Ngai muno ngianjia kwenda Ngai muno ngihunjiria andu makianjia kuhonoka agikorwo he kanitha wahonokirwo ni wa online tondu gutiagiri andu ngiri na kendo aria mahonokire through online mathina mao andu makianjiriria ni ndire handu ndirenda kuiga kanitha ndire handu meciria-ini makwa ndahunjia kamuti-ini ndire na kanitha ona ndire handu ndireciria hau noho Ngai anjirire thie ngeke micemanio ya upenia ngika mucemanio wa mbere handu hetagwo Ngegu ngika wa kere handu hetagwo Ndumberi ngika wa gatatu handu hetagwo Kirigiti ngika wa kana handu hetagwo Riabai wa gatano ngika handu hetagwo Banana kuria ndendagia thoko ngicoka thoko wa gatano wa gatandatu Ngai andumire gwitu gicagi kuria mwanyararitwo na Ngai anjirie na kiroto na ndigatiga kuga uguo Ngai anjirie akenjira atiriri ndungikira mihaka ya kwanyu tondu ni kunyitite uria anyitite maituguo no cokire kuo ngiumagara ngeciria ni gucoka kuo na akenjira wona wakinya kuu ni ngakwira uria ugeka na tukiumagara ni ndirikana twathi na mutungatiriani wa Lawrence ndatwaritwo ni andu aigana na crusade nuona ndakinya hau no baba umirire that day mundu ngigira Facebook YouTube no akorerwo rugano rwa hindi iyo baba umirite crusade-ini nie njikarite ngari ni gutena mami okete akangira ngari-ini yakwa tukiarangia twaigura muthuri uraina ngigwa mami anjira ucio baba kuo ngiruthiria ngiona njukua iguru muthuri uria wanjiarire niwe wainaga ho uria waguciarire na ndwa mumenyire na ndwa mumenyire ngiria kwerete horo wake riu haria wanjuragia kana ngucoka ndimwethe kana gucoka umire aumireire crusade-ini Ngai wako koguo Ngai akinjira riri nirio ihinda ria ndaguthondekeire immediately ngiuma ihenya ngihanyuka kiria njukua iguru mami nake akenyuma thutha na mutungatiriani wa Lawrence eho video-ini atiri ndagekire gekiritwo miaka iyo ngithie ngituria maru ndathire ngite microphone ngiuria andu agwite mikunde ngimoria ni moyo muthuri uyu makiuga ni tumuhetagwo Muthediki Dickson yabo ngimera ni njuyu niwe baba na niwe wanjiarire no ndire ndamwetha na ndire ndamuona no tondu Ngai ni andehera haha ndaturirie maru kiria kiari muhuko ngimunengera ngimura ndathima Ngai wako riu ni tukwanjikurira that is how it happened lukoguo andu aria mari hau ni monire it was not planned ti undu kubangitwo aria tukumite nao Nairobi muthuri uyu nake ni hindi aumiria ona akanyita microphone akiuga atiriri uyu niwe Mwangi wakwa akanjiria kuheana rugano ruria koguo Ngai akanjia kuruthondeka akendigira moko magiuka mena mukuru ngithondeka twatiga gutweka mwana wa single mother ngithondeka reunion tondu mokire makenyitana moko makenjigirira makihoera na uga mathia nyua canga aka murume muri muri ungi oh my God ona matingendire kuonana miracle waka ona matingendire kuonana ona ndingiumire kuuthi kuo no menyeru akena atumia agina gukire na ciana ingi koguo akire na ciana ingi nyingi koguo thiini wakwa tondu ti undu ngubangite Ngai anjirire thie ngunengere kirathimo gia thoguo oguo hana ngiuma hau ngicoka muhuko muthuri ucio ngimutira hau muthuri ucio ngimunengera kiria kiari muhuko muthuri ucio nginya sandekere anengera ni muthenya ucio ndamihoire ngimanengera mena mukuru makagayane makaunane mai mamu ni aranjirorera ndamurugamiria kanitha-ini andu mamuone ke gitunguru kirurire o na nie no nginya ngamenya wa Nyambu ndeciragia ni guka muthenya wa Sunday no nginya tugacamania na ngikora twari bururi-ini oh my goodness ni mutumia wi gikeno muno tondu ni fani waku na ni akuthikagiriria muno ni njoni yake akauga ya toni acokire gicenya ni mutukite pira itura igima toni omagiriria andu kuria gutaceragwo muthu ni guceragwo kuria gutangionire ageni kuria kweragwo ciana itingithoma kuria kweragwo ciana ni cia maraya kuria kweragwo mutumia onyu wa njohi ukamona barabara muthenya kiravu muthenya umuthi ungithie kuo ndungiinuka moko matheri so baba iteru ni umira Ngai ni kiriga na arikia guka
waturie maru na ni akurathima crusade gecenjia na tone utuko cio ni ndararite kioneki-ini ngejeria kumatariria kioneki kiria ndonete to ndonetio miaka ya tene mami akomete hau ndekire crusade ri hau ndaigite njukua tondu andu agwitu ru ni mathikiriria tondu ni nje me mitambo-ini ndarugama na microphone ndamatariria kiria kiratumire njekira hau tondu ndi kioneki-ini ngai anjokirie ndi class 3 ndi mwana munini ati mami ni akomete hau muriu koguo ngai anjoketie ho njuke buje magongona mothe ma njohi maria mari thutha wa gwitu hau no ndokire ngiga njukua koguo ru ni ngitariria ndarugamire ngimera ngimaiguthia ngimero ria ngai aranyonirie na ni kwari munabii wokite wari mukuri no hindi yo na ndingimudirika nari aumite kunariritwa no kiroto-ini ndamuonete kioneki-ini koguo ndamerire ngimaiguthia ngimera ati ndronirio atiriri ati andu amikuri ni makaririka nare makorwo na nduka guku igikambatarirĩa kwari munabii wokire agikora mami akomete haha na akimuhoera muriu na akimwira thiini wa nyumba yake ni gukoma muthinjiri. Amen. So that is how I started. My God. Andu ni guthaka tuthaka ekitu ni kituthakaga na ngai. It becomes so serious tondu ndauma hau ni ndakimeria ngimaiguthia ngimera ni ndiikire kira tumite njuke ngioka ngika crusade yakwa riu ni nguma gicagi ni ndoka ndeka crusade yakwa ni wacemani na your father. Okay, riu wacemani na your father wa muna how urare hede yo about how old after how many years let me tell you riu ona ciana ciakwa itikire ngima thora kiwa mwana wakwa kiri college hede yo na kemuthuri uri ndakiri na ciana nyingi but kindu kiria kiangenirie nginya muthenya wa umuthi ndaganira na microphone augire one mwangi wakwa ona umuthi uyu ingikuonia twarikia no ngukuonia tu video haha no ne akiuga atiriri ni haria thina wake gatagati-ini gake na mamiri kwaremire kuiguithanika ni tondu njira iria ciakire na mundu uri thina ni mwana kai wako no njira icio ciothe ciahanikaga ni tondu ngai niendaga gugathondeka njira nigetha ngatuika kiria nduikite umuthi ona nigetha ngatuika muthinjiri kuri andu aingi ndimanyitage na ngoro nikionete ungiruthiria no ruthiririe background yakwa yo tungata no ni andu aria nyitite ni andu aria manathinikanio atiriri riu mari no nginya turihe biru imwe tondu riu ni ningi riu ona riu ni ngi stress tondu renda kuigwa riu gucoka guthie te riu ni mwamenyana na your father riu no waje ko mu introduce ni wagire mutumia ni wagire ciana ciaku cie college riuri na ni makuhanira na mami wanyu mukuru nake tondu ni apikaga hana tawe ri ndikura hana tawe riu ari ri njira pikite kupiki ari ndi jora ngocio ni buri wakwa ndari anyoni atiriri no ni kuri atumia mahingagiriria we thiini wake ni acceptaga atiriri destiny ni wetari fair kurio muturire-ini wao koguo ndatwikire ona rito ni njokete ngathie thutha ucio na ngathi nimo ndari uru na muthuri ucio aca ndari ona maragia ona kuri kiamuro giakwa kia reverend mokire nake muthuri ucio anguire ngoima anguiceirie ngoima uguo na mukwa ona ngwiciria ofici gwakwa ri uka ofici-ini ni uri kora mbica ngwina ni woria anyitite ngoima because that is the truth tabairu to turihe biru motondo. My God, my Father. Nwa Mwangi, Principal wa Petans Technical Training Institute, gialeria we muikari wa Ruiru na Thika, hatiri undu mwega ta kumenya ati bururi ndurenda kumenya uthomete nginya ha ta ukorwo na relevant practical skills cia gutuma wone wira. Andikani marenda solution providers kana mundu wina skills cia guthondeka mbeca. Nakio kihonia ni kothi cia moko iria iringaine na technology cia kiriu nacio nicio ta plumbing, CCTV na solar installation na ingĩ nyingĩ. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Thika Kihanya Building, Githurai 45 Wima Building, Ruiru hakuhĩ na stage, Kayole opposite Naivas. Hũra thimũ 0707 490 390. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwe ni meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citwikiriaga endera ndori angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial star 860 star 389 hash. Kameme Classifieds. Maritwa makwa
ni Bishop Michael Waderi Ngai ni ahete ihinda ria kumagara guthie kuhoera families ni kuria Karuri High Stadium Banana Hill Kiambaa sub county kou ni kuo kuma mweri 17 18 na mweri 19 ni kuo Jehova Ngai wa Israeli andumite ngahoere families tondu Jehova Ngai ajigite ndi munabii wa families na muthenya wa Friday na Saturday ni thaa 2 rucini nginya hwaini no muthenya wa Sunday ni kwanjiriria thaa 6 nduke wandikite maundu mari ungienda tuhoere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nduke okuite magongona mari ungienda kwirutira mbere ya Ngai na Ngai ni agukurathima ni kuria Karuri High Stadium Banana Hill Kiambaa sub county Kiambu county Ngai aromurathima Kameme Classified. Thank you so much. Nidona Sam Gituko dereva wa Karaiko TV. Thank you so much. Atene tuma toitaimira. Agithe ndirathi uguo ngimuheaga biru nigetha mugakorwo mwarikie guitaimira. Oh my goodness. Haredo marauga ni nguthi gwetha baba witu. Rebecca shi nidakuona nawe. No kumwetha ri. Sometimes hai kindu kimwe ndokia ku understand. Ndukumwetha nigetha akuhe igai. Aca. No kumuhe nigetha akuhe ciugo cia kanua. Umwethaga nigetha akuhe kirathimo. Tondu ni kuma hindi yo hau no maundu makwa mahingukiire. Oh my, tareke tuthiri wega. Yeah. Kia muciari ndikiri nakio. Ni munabii wakwa munene na ni ahoyagira. No ngustiraguraga ni ngoinite andu makamenya ni nguhunjitie no ndirabatangaringa ukagwa thi lift ikarekererio ukagwa faragana koguo kurio na kindu kirani pull back until hedera ndathire ngimakora mari eri so rira twathire crusade majigira moko ndacoka Nairobi ndoka ngajiria kuona maundu magicenjia haria ndahunjagiria kamutini koguo ria twiragwo muthuri ni urathimaga mwana I may say that. Wow. Maitu ni munyitiriri muno na mahoyana na munabii wakwa munene no ni njui muthuri ucio nake cigo iria aririe tondu aririe na microphone na aririe iguru wa diocese ya crusade thondekete na ni hwakiriria kiuga atiri mwana uyu ni ndamurathima mwana uyu athie gatungate Ngai na kuria guothia gathi akendeka. That is how it started. Na thutha ucio ndarikia gucokoroka maundu ru makihinguka muno tondu haria nguhunjagiria kamutini ri twahunjagia turi eri ndari na mwanake wari homwe akiamba akihera umwe acokire guthie na mwena uria ungi wari wa kuhura ko ndacokire ngetha mwanake ungi na no muthuri na ndiramwamurire he mutungatiri ndiramurire ku urete gwa mina Ngai ucio ni wokire akini join uria wetire wa mbere. Yes, agiuka akajiria kunyitirira no imagine handu githaka-ini hakianjia guka andu ni ndiari na meciria ma kanitha no ndirahunjiria handu githaka-ini mahutini no Ngai anjiria kurehe andu ho akianjiria guka andu tugakora Sunday turi andu 15 tugakora Sunday turi andu 20 tugakora Sunday turi andu 30 turi andu 40 hagiuka hagikinya andu makiria ma 50 koguo ngirigwo ni atia Ngai arenda nani na mokari andu marutaga ciama tondu guka mundu murwaru akahona na ndi mahandu handu mahutini no ni ndirikanaga muthenya umwe tukihunjia hagiuka mulevi Ngai ndiamenya gurendaga na njira yakwa ya mulevi okire mulevi wari mureu muno agiuka kiuga atiri pastor ni muhunjagia wega muno no riu mwethe handu mwake kanitha ni tukumwakithia mutige guturaga mahutini ekongo no na mundu rakira goka ciake emberire ciake anere roguo ri kio kiu ni kiandonire koguo ngiona ngadi no ri mutundu wa kuiga andu ehange ndiria kuria Ngai gutwara ku ta maka Ngai ndaheire kanitha kundu kuraihu no na hau na mahutini ni kundu na thiini hau niho Ngai aheire kiwanja hau niho ndathire ngianjiria gwaka kanitha na andu makianjiria guka aria mokaga haria ri thina wokago ni ndirikanaga ndetirwo thigari ni andu hau na manjitire kindu kimwe tondu ndirahunjiria handu mahutini na ni haroka andu ta 50 na maroka na ngari urakora mundu arugamitie ponado yake hau so andu makianjiria kurigwa atiriri kare andu aria kayari magongona mariko marutagirwo githaka-ini koguo kwanjiria ku report kwina andu marutagira magongona githaka-ini thigari cia Kiambu igiuka cioka igiuka igikora mundu uyu ri ndari thina tondu cia ngorereire ngimonia thimo yakwa live ira tureka na magikigwa horo ria wothe turaria so magikianjiria guka kuhea security hau ndoka hau kuhunjiria ho andu magoka hau kaundu kare gakuhutia andu ngoro nyingi ri andu aria maforwete karugano gakwa ka ruo ruria ndagerete no uria ndanjitie ri na aria makoretwo mani supportite rita ria mbere tondu ndokire ngitheria kurio ngimaiguithia ngimera ruo ruria ndironire ri makianjiria kuiga no mende kugurira indo cia kuhunjia nja hau no ndanjirie kuguriro ni andu speaker keyboard na andu
wakeru bago gikinya December ya 2021 yes birthday yakwa ni mweri 11 December giciria ne guthi ko ngigwa ngai ne forwaga ngai muno akinjira thi ga celebrate na atumia arika ria maitu thigo kugicagi ngiuga njethero family kindu 600 ngihuria ngari mitu na maguta ngithie ngimahe ndakinya kuo ngimera ndina muhe tondu mutingihota no ndamwita tondu mweri karia maitu no koria mami ari kiraburi kwi mundu wanyonire ndahetukira gwake akiheria kuria yes kana gukorwo kwi mundu wa ndathire gwake ngithaka na ciana ciake akihethani ya kuria kana gukorwo kuri mundu wanyonire no na maituri akihoera ngimera ritu ndenda guthie gwaka kanithari ndacoka gicagi giki twekite handu gicagi-ini ndacoka guku gicagi-ini giki muhoere ngone kirathimo kia Ngai na ngake kanitha makioya moko iguru kambi makenjira thio wake kwari mweri 11 ndacoka ngikinya Nairobi ndari na ciringi 3,000 ona tondu uraheana ya nderete andu aria mari online mandeithiriria na makindeithiriria ndacokire gicagi Nairobi na ciringi 3,000 na ithe ka general iga wa mutigire na haria ndo mutiathire nake ona akiamurwo tamuria ndehereite ndehereite cia kanitha waithaka ndehereite cia kanitha niwe kuria mumite niwe twageragia nginya gwetha mundu wa Ngai niwe ndagoikagia kindu no ni riothe riri ndingikuhe riu no uheire ni andeheire ite 10 angedeheire ite 10 ri nyumba ino imurathime amen so ndathire ndoka ndacoka ri hau niho andu manjirie kumaka and hau no Ngai anjiririe kuonania kiundu kingi gitari kia kawaida even to me ndacokire na ciringi 3,000 ngira andu Ngai anjira ni gwaka kanitha na ndari na 3,000 ndie haria gwaka na ndiri na mbeca cia gwaka but ngiricio 3,000 kanitha cio ndore wekero harambe andu manjirie kuheana people started giving yes mahiga mafati cuma ikajia guka to ndathire ngikara ivu imwe ngira andu atiriri Ngai anjira ndimwakire kigongona na ngithoma maundu ibuku ria maundu mamatwa tene uria mundu gwitwo Solomon akire Jehova nyumba na andu marehaga indo yes indo igiuka na gutire nginya soja wa kurangira mate na hau niho Ngai atumire hau haria indo ciaitegwo ri nginya umuthi ingikuonia CCTV na gikeno ri hagiuka ngui mugwanja itura nginya muthenya wa umuthi icio nicio ciarangirira indo icio ciothe nginya kanitha gathira utiare nginya soja everything so andu makanjiria kuona he ngaka mundu gaka kena Ngai mundu maria karekeka ri korojo eria kiri hau ri ndikira nyama korojo eria icio kajie gwicho gatisia kawaida ndio majagira condemonize everything yes so ciokire hau ikajiria guko ngajiria kuona Ngai uria njiriria andu makanjiria kuheana andu makanjiria kuruta mawira moria Ngai areka and that is how we build a sanctuary ya kakigongona kia Ngai na andu aingi magiuka twi gatakati-ini gwe tukihoya ukonaga mundu ni okana miti mundu agoka kaumatari na tire ciiragwo cia guthondeka aca ona mundu ucio ndakwaria gikuyu kiu turaria ndiganaga mundu watumire andu make muno umite Tanzania akirehwo nwana guku mune bomba ruhia no arutaga ira Tanzania thirikari ya Tanzania agitungana na andu a witchcraft makimwojia maguru oka kigongona ini atigire miti yake hau so people started to believe in me na ni mihitwe ri hari Ngai anjirire u no arikana haria ngukwirite ndikirima ni ugutiga maundu maria mangi mothe ni ndona mutungatiri Mwangi John anyandikira uga atiriri ni anjiteire wira kwa MC ngimwira ni ndehiteire Ngai andu aria manjiteire mawira ma MC no makwire makinya kuri ni ndaregire ndameraga canga yanjirire ndigana na mawira macio that is how I started thini wa huduma ingianjiriria horo wa tungata andu makianjiria kuniforu andu makianjiria kunjitikia Ngai akianjiria gwikira tungata munene thini wakwa nja wa bururi na bururi-ini hau no muthikabu wakwa kuingirira muthikabu wa gukira ha muthikabu wa gukira ndakinya hau ri nyitirira hau Otoreringa biru imwe andu ane magiire story muno makireire story marakiuga alikuwa mkamingiri Elizabeth Motete araiga ati alikuwa Dubai Doha Qatar homecoming anunulie church viti ni abia ena indo ari ri karaiko master wina indo Goko Nips uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities muciari ino noyo college iria ingikuhe value for your money. June intake ni ravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism
and Mass Media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Tuthiĩte wega mũno na nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũtungatĩri Mwangi Zakayo agayane na ithuĩ rũgano rwake nĩgetha nawe ũraigua ngoro yaku ĩinamĩte wĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kameme kayo kamwe tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM. Kayo Kamuinge. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme Kayo Kamuinge. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka twĩna njorua ya kothi na tũthiĩte wega mũno. Arĩa me online, thank you so much. Ona arĩa maratũthikĩrĩria Kenya na kũraya, asante. Hey, Lizzie Jokes. No makunyitĩrĩre mũno. I love this man of God. Ni venye church iko far, utakuwa unaangalia online. Ucio nĩ mwari wa Mburu. Very good. Ona hena mũndũ wa confirm haha tũthoma nake wĩtagwo Dave. Na kagia kara kũrĩa bũrũri wa America na gũkũ rĩu. Aranjĩra rĩu rĩ hau waithaka kũrehera ite 10. Ona ngania kũrehera cia fantastic. I love that. Ona Koge MC ni akũgeithia. MC Koge araige mitambo-inĩ mũno. Nĩguo. Koge nĩ supportete mũno. Very good. Anandehera ite ciake. Ona nĩ arokete kĩgongona-inĩ ira twarĩ nake. Nĩanjeragĩra. Very good. Ona ithuĩ no tũgũka mũtungatĩri. Karibu sana. Tũkũnyitanĩra na mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ndarĩ na ruo rĩ ndetikagĩra ngũthiĩ na raini ĩrĩkũ na maũndũ maciarwo na ndikũmoĩ ndirĩ handũ ngũbangĩte nĩ ngũthiĩ na kanitha ona ndirĩ handũ ngũbangĩte atĩ no njikare handũ rĩu hunjagĩria andũ no ũndũ ũcio nĩ waciarwo Ngai-inĩ na ndona andũ aingĩ nĩ manjĩhoka na andũ arĩa manjĩhoka kwa saru Ngai agĩtũma nyone atĩrĩ nĩ andũ arĩa managerera andũ arĩa rĩngĩ ũrakora mũndũ kanitha ndarĩ athiĩ mĩaka 3 mũndũ nĩ atigire kanitha mĩaka 4 mũndũ nĩ atigire kanitha mĩaka 2 anathinikanio nĩ agwakinyira mũico ngĩanjĩria kũigua rĩu passion ya kũrutwo ũndũ ũtungata ũrĩa na ngĩigua ndĩ committed kwĩka ngĩũria Ngai akũndũ mako hau no Ngai andũmĩre kwĩ mũthikabu no nĩ ndoĩ mũthikabu nderetwo ndonekaga nĩguo andũ manjĩraga rĩu mũthikabu nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Bishop JJ Gĩtahi. Yes. Ngĩkora Sir James rĩngĩ arĩa makondaga gũkũhũrĩra harĩa Homeland tondũ no watuĩkire mentor wakwa nĩ ndakĩra ngamwĩra atĩrĩrĩ ũtungate mũndũ akinya haha rĩ ũngĩkorwo nĩ mũndũ wĩna thĩna ũhana ũrĩ nĩ Reverend Sir James nĩ akĩkoretwo ũtungata-inĩ kwa ihinda iraya ũguo no watuĩkire mentor ngĩanjĩrĩria rĩ kũmũragia ciũria ngĩanjĩrĩria kwaragia nake ngĩkĩmwĩra ũrĩa Ngai aranjĩrire ngĩmwĩra Ngai anjĩrĩte thiĩ ngethe mũthikabu na njigua ndonekaga na njigua tũtionekaga akĩnjĩra aca nĩ ngũkũmbũkĩra andwarire gwake rũcinĩ rũmwe tũgĩtũngana nake ona mũthikabu nĩ aracokeria ũhoro ũcio mũthenya wa Sunday. Yes, ndaiguire akiuga onekaga gũkĩra Sir James na nĩguo ndĩreciria nĩ ũndũ warĩ tũgũgĩkorwo rĩ inene mũno mũndũ eciragia ndonekaga andũ nĩ metigagĩra mũndũ eharaya ngĩthiĩ kũrĩ we ngĩmũpenera ngoro ta maka ndahũthirie na ndagũthinĩkanirie na ndathinĩkanirie nĩwe watũmire gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ngoro yakwa ĩhone tondũ ndanekerwo tungata wanjĩria gũka andũ but still bleeding nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ĩngĩharagana rĩngĩ you're not yet strong maybe ndĩrĩ ĩranyita akĩrĩa akĩnjĩra no my son I will hold your hands na akĩnjĩra ndĩrĩ hĩndĩ ona ĩmwe akareke ngwe nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. And that is how ndaingĩrire kwĩ mũthikabu akĩnyita na rĩrĩ anjĩraga kanjĩra atĩrĩrĩ ũrĩ ũkwenda kanitha wĩta ũngĩmwĩra no ndingĩũka kũrĩ baba njoke thiĩ na kanitha ũngĩ nĩ the priesthood. That's how I joined priesthood na ngĩthiĩ ngĩnyita mũthikabu na nginya mũthenya wa ũmũthĩ thakame yakwa ĩngĩtinio ĩngiuma kanitha wa priesthood ona ĩngĩtinio ona kũngĩũka thikabu angĩ ndikana nĩ kũrĩ mũthuri waninyitĩrĩire tũcio nĩ ahonirie ngoro yakwa gĩcunjĩ kĩnene mũno. Why you feeling emotional? Tondũ ndĩrona nĩ ũraigua we emotional. Sometimes nĩ tũremagwo nĩ kwaria nĩ tondũ rĩrĩ you know aria andũ arĩa moka kũrĩ ithuĩ rĩ moka tondũ ithuĩ meciragia we are strong na mũrĩ andũ sometimes the stronger become weak. Why? Tondũ ingĩtara karia-inĩ karĩa ndarereirwo rĩ na ingĩtara harĩa ngũka na nja nĩ ĩrĩa ndanoka na magwa marĩa ndanakora andũ makĩenda kũndengemania rĩ
riria ngutungana na mundu umwe tu akanyita undu ucio ni nati wanyu uhanaga nginya nati wa gicagi kwanyu tutioine nake kwanza ni wa Nyandaro wa kwitu undu akere ni ndiathomete ati kanitha wa priesthood ati auge ni kundera ati uria father Mũriganjũgũ ucio ni wa Kathoreki ni ahimbiria ni anyita etikia kionekine kia mundu wi kundu githaka-ini koguo gatakati-ini gake ri he became so more than a father ngajiria kona society kinyenda no kurikana ndari na horo ore waku gate ndari ndonaga rejected ndonaga mundu othe ni amenete ni ona ndathi kuri ndona ndakinya kuri ndonaga ndwa ni kumena mamenete tondu ni moika ndonaga mundu othe toy rugano gaitu ndonaga ndu othe ta moy gwitu turete tuna canga ndonaga ndu ta moy tutiarikirie cukuru kwanza waigatoka ni thoko ga kaimara menyire ni kwanyua go gwitu ndonaga ndu othe ta moy ati ni kuri hindi twarumanagio na maitu agitagwo mu maraya koguo ni ndari na ruo rwari ruingi muno but that man akenyita na akenjira ni akonyitirira riu so in that moment ya kuigwa ati niguka kwa muru nduike mutungatirire nigetha nyingire pastoral office hau no mami witwo keira rita ria mbere so to introduce my mom to the church ucio niguo ndura wari emotional nene muno alafu no waigwa haria hangi ndahorwo ni nderitwo ni kwaritio miario ari mingi muno gukerwo kamutini kau athiaga gatikaruga nginya nyoni so ndaruthiriria andu aria Ngai acoka ndehera ri na andu aria moka guikara thi na metikia thiini wakwa na andu aria moka gatagati-ini gakwa ngimenya uge wa mundu tiguo uge wa Ngai uge wa mundu tiguo uge wa Ngai tondu uge wa mundu wendaga thire na ke Ngai nginyagia kwara kuria nguharite umenye wega muno makiria bara cia kiroho ni ikorwo injuru muno kaba mundu ngikuringa ngundi tondu ngundi ni kuimbuka no na mundu ukuhura kiroho why am I remembering this na muthenya wa muthe no njuge de sawa yes niki kiratuma njigwe ndio na ruo rwa kublind ni tondu ndona ni urenda guita maithori because it was so peaceful yes yeah no wathi kanitha na no watuika ni ukwamuru ni ndathi uguo ni gwamurwo andu agwitwo othe makirurungana even them they could not believe makiingira ngari magiuka makihura kanitha-ini so nyingi ngiona riu itura ria ndonete ni rimenete ni rikwendete tuiko uraigua turie kiriko riu tondu ni tuikuruka riu ni tuingirira riu gitunguru riu ni muharuruko sometimes society is not fair nititaga mundu na pain ariria andu acio tondu ni matiritaga andu uru no kore mundu akwandikite Facebook agakuhura agagucambia but angihe rugano rwaku ndangirukua ndangikinya handu na ruo kuna maybe watu wengi ambao wanaulizanga why Mary tonde gucoka oke nonde rugano ruritu ate andu mokiraga makaria ndeto cia mundu na magagucambia muno mangihe rugano rwaku matingirukua ni gukire mundu ngiandika ati mwagiza gakorerwo na mutumia mu maraya gukire mundu ngiandika una ndari thoni no ndangimenya kuria umite ndangimenya wi gicinga ndangimenya angikuona ugikuguo wikaga aria wanahitukira mararira kumenwo guthinikanio kunyararwo guthinikanio Ngai amohagire andu acio no tumatigire Ngai ningenagira Ngai tondu aheire ngoro ya kwenda kwehonagia ironda nyingi and I'm very proud ya kiria Ngai anduire yeah kuma hau ukenjiriria kanitha wa priesthood ngajia kanitha wa priesthood mutungatiri kunda tumai riu ni ukundiria tondu riu ni kuhiuhire guku na ni no menya ni je hakite ya iraina Stacy ni aririre Gathemba ni aririre riu ni no nitari ndirarira guku athikiririe ni maririre na nio matarenda nginya ndihe biru my goodness you're a conqueror more than a conqueror yeah ni Ngai priesthood ni aciarwo kamuti-ini ni wamurwo hari ndahurirwo ri no ndandikite kioneki gakwa na namba nene ni nderite mutungatiri ucio atiriri ni ndikioneki ya gweka mucemanio munene Githurai no ndangianyonire ndangiamenyire ona ndangionire ta kungihotekeka achievement yakwa ya utungatari ndingiacivire itekite mucemanio Githurai
so nä ndathire ngä ra andå akanitha ngä mera nä ndarä kä oneki kä arä kå nene må no tondå niä kä oneki-inä gä akwa kä a kå rä a ndeyonete ndä handå igå rå må no no ndonete nå gamä te gä thå stage na hä ndä gå tiarä gwake å guo rä gwakä two na ndona kå ihå ire andå aingä må no niligaramika sana nikaenda mpaka kwa watu wa serikali kuwaomba ruhusa njikire crusade Githurai na rä rä a ndaheirwo rä nona må cemanio å rä a Ngai anyonetie kä oneki-inä kä haro ndå ngä onä ha gå kinya nä ndirikanaga ndetire må thikabu wakwa ngä thiä Facebook-inä andå aingä mekuona ngä thiä YouTube nä å kuona å ngä thondeka tu crusade ya Githurai nä okä two nä andå makä ria ma ngiri 30 kä haro kä ahanaga å guo ngä gä kä ra harä a rä ruä-inä ä yo yarä achievement ä mwe ya kuonania atä rä rä I'm not a failure thä-inä wa må tå rä re å yå å rä a andå manyonete makonaga ta ndä wa må tumia å nyua canga kana maå ndå mangä rä that was one of perfection ä rä a Ngai ani perfectire ngä menya ndarä kä tie nani ĩngĩ nayo nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ nĩ ndetĩkagia Ngai tũkĩarana na mũndũ nĩ tũhoe andũ aingĩ makahonoka rĩrĩa ndonire andũ hĩndĩ ya ordination yakwa maumĩte mabũrũri ma nanja makaingĩra ndege makarĩha moke ordination yakwa rĩ nĩ ndetĩkirie atĩ I was called ũrĩa andũ monaga ta atĩ hatangĩũmba nginya nyoni rĩ nĩ ndetĩkirie ngĩmenya kĩrĩa Ngai athurĩte andå aingä ona mageria gå kä rå gamia gä tingä rå gama kä rä a Ngai enda gå katuä ka må ndå må rathime nä må rathime ona mangä geria gå cokanä rä ra so from there achievement after achievement Ngai akä anjä ria kå nyonia andå aingä makä anjä ria gå ka ngä gä na ibanda ngä na ibanda igä rä nä ngorwo na ibanda ya Friday na ibanda ya Friday ko inene kå rä ya Sunday ya Friday nä interdomination no å koraga kanitha-inä kwä na andå aingä arä a moka huduma kå rä arä a moka nginya Sunday ngoro cia andå ngäanjia gå cihonia andå makäanjä kå ruta testimony ndokire gwaku maå makwa me mathåku Ngai waku akänjigua ndokire kä hiko gäakwa gä thirä te ndåkä te maå makwa makinyä te ndokä te thinä kä kanitha ndiathiaga ndokä te nyinä te mä aka ena numä two nä må thä njä ri matungati nao nä arumani kaba kå rumwo nä må ndå å rakå ruma rä u nyingä na gå kå barabara må rä kaba rumwo nä kamande wa kä oi ona ari å korwo nä agakwä ra pore kå rä kå rumwo nä athä njä ri å gakora andå nä marumirwo nä athä njä ri må no na rä ngä må hengä cana na å tungata-inä tondå må ndå akwä rä te gå tikomba nyoni koguo nä kuga må ndå å cio nä agå kå that is a curse ngä kora andå atihangie ngoro ngä ra Ngai wakwa make me to become the healer of the hearts na ngoro nyingä nä honetie ti kwigana but if you can look kou nä kå gana wä ki wa Ngai you're praising the name of the Lord I know many people can attest to that na Ngai akä njä ra nä ndakorete å tungata warä må ru må no tondå ndakorete å tungata wa gå thirä kanio tondå ndå rä kä ndå atä we wona waruta hä ndä å kaheo gä tä kä a mbere ngä å ka ngä onia andå no God is equal to all na nä kä o gä tå maga tarä u andå marokire manjä ria kuga kuma kå rä a gwitå kå rä a andå mapakaga gå kaga ndäramera no it is not us it is God na ithuothe tå tigaga ngari nja akä rumba tå kaingä ra kanitha-inä thä-inä why because we are equal weci wa kä rumba nä maita maigana å ngenda gå korwo ä kä gogona-inä å kä ra Ngai thengio nä harä a å ndutä te thengio nä kä rä a å hete thengio nä kä rä a å nduä te no tå ngä ingä ra na maå ndå manene tå ingä ra namo kä gongona-inä tå gå thiä tå gä na superiority na ona twagä na superiority tå tikuonera Ngai kanya nä å kanganjä ria kuonia andå tå gwe thä nä tå kinya harä a å tungata wakwa akä rä different tondå andå maingä ra rä nä ndarä na å tungata å rä a nä gå kuonetie harä a ndaheirwo nä Ngai kä oneke kä a må nabi warä tie mami må rä u koguo rä u nä ndaingä na å tungata wa rä rä watä Ngai nä aranjä rire na andå aingä matiendete kwä rwo Ngai nä aranjä rire tondå Ngai nä akananagia na rä ngä naugaga gå kä anjä ria kwä rwo atä rä kanitha ka må ndå å rä a woyaga raini na haä na ningä å ka ngä mera gwitå raini nä kiria nginya å må thä å tuga raini nä kiria ä gä å ka njä makä anjä ria kwä na må ndå å cio aka raini nä kiria tondå å rä a aratwä ra rä nä gå kå rahana å rä a aratwä ra rä nä ndirikanaga twathiaga andå aingä arä a mangä kwä ra hano makwä re nä twathiaga andå Ngai agå ka kenda kå rehe kä å ndå nä getha onanie ndä å twä kinyä te gå na twä crusade-inä mbura ĩgoka ngamera ndäku tå tirauma haha tå kahoya ä gakä a makaugana nä maraini nä kiria that is how I become wanyona nginyä te hau ngereire maå ndå macio mothe werä we niä rä u orona kanitha å kä neneha rä u tå tirona gwa kå iga andå no Ngai atå heire mä gå nda ya gwaka na nä agå tå he ngoro nyingä cia andå aingä korwo no rone message kå u nä gå kora andå maingä makiuga atä nä twahoneire kå u ngwenda kwä ra andå aya matikanamene Ngai nä å ndå wa andå aingä nä kå hå rwo matikanakinyio harä a wakinyä tio nä kä o tå renda they learn through your story niä nä njuga it was not fair for me å rä a ndatä rä tirwo tondå hold on nä woheire må tungatä ri å cio no tå rä he mbio
Omothe ni njanjo ya muturire. Omothe ni nie maninyari. Omothe ni ukuhera mundu ucio nigetha riu tuthie na mbere. Uraigua atia? Ngoro yaku iraigua atia? Ngoro ndirakuthaitha. Nginya no agwa ati no agũthia nginya tiwi. Ngai ona ni ekuhuthira platform ino gutuma ati uguo we wanyitire microphone ukireconcile mathana wamenya baba wanyu wina ciana ngima na we ni mu reconcile na mundu ucio wa guthinikanirie tondu aguthinikania hau tiho uri na hau augire gutikomba nginya kanyoni. Now I'm the preacher. Eish Jarua yako thina hau werirwo ati gutikomba nyoni ni ndireroragira live nginya riri orari na revival throughout the week ni ndireroragira tunyoni ona tita tunyoni ni doves uri andu maragia na kuta ngui urwatike thini wa mundu. Have you ever believed in somebody? Yes. Have you ever loved somebody? Yes. Ti wendo wa ndugu yawe. Yes. Wendo ule mundu wendaga. Ugatweka bit late. That is how I was. But now God did not abandon you. Riu twi hau andu ni maranjira riu I am muthuri wokire kunyitithania Raila na Kibaki atia Kofi Annan. Riu ni Kofi Annan. We need to forgive. Okay, through the onakorwo kwina struggle enda uge kiugo gia kana ni wamuohera ya kwira onani wahota kunyamura riu uri ajuke dio uke ngire moko agwiteria maguta. Okay, to me dire orunake. But the love that I have for that man, that is what you should bring back. Riu ni ndirenda no ndira korora ritho riu thiini wa ritwa ria Jesu. Omothe no nginya tuhunjie undu mweru. Right, hau ni hotori. Ndirari habiru mukoro wa mira tondo na riu ni ngutindikire ungetindika muchungaji na ne joy kuri na mutungatiri ta evangelist Rusu wago jiri ni arauga yes push it on ona bishop na nejera negiaga na impunity bishop ito JJ ni ndirakuona ni ndirona mutumia witagwo Kathe Kuna riu hau ni hoto gutindikira twahurwa biru imwe peke yake turacokereria na kuhanira na ngoro yaku forget na wendo ucio ucoke thiini wa ritwa ria Jesu. That is what we speak today tondu tuhunjagia Ngai wa wendo. Amen. Algreen Liquid Fertilizer kuma Truves Limited mena mithemba ngurani cia fertilizer iria ikoragwo na uguni hari mathina ngurani hari mimera kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Moi Kirogam JKA iko imara imesimama kidete na we member ona members makarugamirwo wega na magakena JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya Gatano kwegagara shamania na board chair na Thaya Dance. Karibu sana twegagara na section Koni Wathoita leure thini wa kwegagara ni omuthenya Jumatatu nginya Gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM. Hihi we muhuru wa biacara guku Kenya Revenue Authority KRA niraririkania ene biacara othe o hamwe na aria matari na VAT kugenerate na kuheana manatathi mao ma invoice kuri KRA kugerera eTeams. Oho ni wega kuririkana ati maya ti magoti meru. eTeams ni invoicing solution iria thondeketwo niguo huthahuthia uhoro wa record keeping. Oho eTeams ni user friendly na no me access kugerera electronic devices ta USSD, computers, mobile phones app ona tablets. Share rurenda-ini rwa www.kra.go.ke niguo wiyandikithie na umenye makiria uhoro wigie eTeams na wambiririe kumihuthira gwika invoicing na transactions yaku umuthi. Oho muingi ni marorio maririkanaga gwitia receipts iria iri electronically generated hindi ciothe maragura indo. Vuka kuri eTeams umuthi. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru tujitegemee. Right, tuthiete wega tugithi na mbere na gucanjamuka guku ni gutwikire very emotional. Yes. Na ni ngagitandika 1 bill 2 bills maundu magoka wega nigetha riu tugagithie wega ni gucanjamuka turacanjamuka ni ngatho muthikiriria witu we kure mitambo-ini ndukiwe ni hunjagia horo uria tuhunjagiria tari turenyerekagia tureragwo ati no nginya tukorwo twina horo wa forgiveness ona ihoya ni tugaga tuhanire tora tutuhagira aria matuhagira na ni njuragia atiriri ni niguo njigua atahiteirie Ngai maita maingi
rimwe maginya maruturiko na ni anjohagira ni agiaga na scars cia kunjohera anyway all right NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Neza vita na dakika 53 mathaa ukamenyithio ni Petans Technical Training Institute Thika Campus May Intake 2024 nirathie na mbere turathomithania kothi cia mwanya ta cosmetology, hotel and catering, information technology, automotive engineering, plumbing na ingĩ. Certification itũ ya NEC, NITA, SIDAC. Tucerere Thika Town Kihanya Building, Kiambu Petans Plaza, Limuru, Githurai 45, Ruiru Town, Naikuru na Kayole. Thimone 0707 490 390. Thank you so much. Ni twacokereria wega na ni gutiriha turatiriha in the next 7 minutes. Na ndakerekia no nginya tutware mutungatiri handu. Kirorere tondu no nginya arume kanyamu. Ni muthĩnjĩri Ngai na ndero guthomere Matthew ni Father Mulira. Akoragwo Our Lady of Rosary Catholic Church. Arĩtie rĩu ũguo ndakira. Father Mulira araiga atĩrĩ no mundu no mundu. Matthew 6:14 to 15. Matthew 6:14. Yes. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũmĩhingũra ũthomere. Ona nĩ ngũthoma Matthew 6:14. Yes, to 15. Athomera ya Gĩthũngũ nawe ũthome ya Gĩkũyũ. Matthew 6:14 and 15. Yes. Nĩ gũkorwo mũngĩrekagĩra arĩa mamũhĩtagĩria onake ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ arĩmũrekagĩra. Na nĩ ngũthomere na Gĩthũngũ. No mũngĩrega kũrekagĩra arĩa angĩ onake ithe wanyu ndarimurekagira mahitia manyu. Reke nguthomere na Gĩthũngũ. Hallelujah. Today you are gimmicking English. Nigetha tonyite wega. Matthew 6:14-15. A person who does not forgive others will not be forgiven by God. A person who does not forgive others will not be forgiven by God. Na ndio kana he handu Ngai aigaga ati I forgive and not forget. Ati ni ndamakwira mutharabaini na dinariganirwo. If you forgive other people, when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. Okay. Amen. Amen. Demuthĩnjĩri na kiugo kĩu rĩ. Yes. Iyo nĩ ndawa. Amen. Kũrĩ ngoro cia andũ aingĩ. Yes. Ona ndona Bishop Muthee akĩhũrĩra na kinyandĩkĩra kĩnjĩra atĩrĩ mũriũ. Bishop Muthee nĩ wakĩmenya nĩ wakũrĩa gwitũ headquarter priesthood. Oh yes. Rĩu nake no arakira kauga ũguo. I'm not here tondũ ndingĩohanĩra. Nĩguo. No njũkĩte haha nĩgetha ngoro yakwa ĩrekie. Ndĩrakorire ũndũ ũcio ndindaria. Yes. Ore waria na nĩndĩragũtindĩkire mũno nĩgetha ũkinye gũkũga cũĩno na nĩndĩragoca Ngai. Ndindawaria no ndĩroka kwaria nĩkĩ tondũ nĩ njũĩ no nginyagia mũtũrĩre-inĩ rĩngĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoraga atĩrĩrĩ kwambata na gũikũrũka. Nĩguo. Ona no ndĩmũhe credit. Yes. Ndĩ mĩtambo-inĩ ĩno. Nĩguo. Ngiugaga ndikũmũkua tondũ nani hau ndĩrĩ nuona korwo ndiagereire kware-inĩ ĩyo andũ arĩa mahonete thĩinĩ wa kĩgongona matingĩahonire. Koguo gwĩ guoko gwake thĩinĩ wa success ĩyo ndĩnayo he guoko gwake kwandindĩkire. Number 2 no njokie ngatho mũno tondũ kahinda karĩa njĩhokeire kĩgongona rĩ anjĩhokeire kĩgongona kahinda ka mĩaka 2 o rũcinĩ ndaroka kĩgongona-inĩ na ndanjũragia atĩrĩrĩ ũingĩrire atĩa na umire atĩa nĩ etĩkĩrĩte nĩonete ndĩna value. Ningĩ gatagatĩ-inĩ gake rĩ ndingĩriganĩrwo atĩrĩrĩ ndio moko make no wanjaragĩria kĩrathimo na akauga maũndũ marĩa meho. Koguo thĩinĩ wakwa rĩ na no mũndũ o kĩrĩa kĩamũnyitire na ningĩ gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩ kwahapenire maũndũ mangĩ na ihenya o toguo covid yokire na ihenya gĩtũma andũ quarantine rĩ no ũkorwo gatagatĩ-inĩ gake rĩ onake no athire through no kwarũgamire andũ angĩ rĩngĩ makĩmũhe ndeto ũrĩa gũtarĩ ũmũthĩ ndoka gũtheria kuga atĩrĩrĩ I was so genuine.
thĩinĩ wa ũtungata na ndiarĩ handũ ndogometio ũtungata na thĩinĩ wakwa mũthĩ ndaria kĩgongona-inĩ ndĩkaria ndeto icio rĩngĩ tondũ ngoro yakwa nĩyohera. Oh my goodness. Hallelujah. I love that. Is so powerful. Na mũndũ ũngĩ ũngĩciria atĩ nĩwanjĩte ciwĩngĩ ndĩkũrekia nĩ ndarekia. Amen. Ngũkwĩrĩte nĩ wendo ũrĩa ndarĩ naguo he ndungata ĩyo. Yes. Na we mũndũ na ndĩ mũndũ. Amen. Na nĩ ndamũtĩĩte mũno ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩmũtĩĩte no tondũ ndingĩahotire ku face the truth. Yes. Nĩkĩo gĩatũmĩte kahinda kau gothe ngire ndĩna kĩronda kĩu kĩnibridage no tondũ nĩ ngwenda naniĩ tondũ nĩ ndĩranjirie gũtuĩka mũthĩnjĩri o toguo arĩ mũthĩnjĩri na nĩ njũĩ nĩ ndĩranjirie kũrera na nĩ ndĩragĩire na ciana iranjĩta baba ona rĩu ndakeno ndĩramona me kanitha-inĩ maranjĩra atĩ me kanitha-inĩ kuo manjetereire nĩ ndĩragĩire na atungati marĩnjĩtaga baba rĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ ngamahĩnga ndĩithe no tũtikanararie marakara tondũ korwo nĩ ndaririe hĩndĩ ĩyo rĩ to ngoro yakwa nĩ ngĩahonire ndingĩtũraga na kĩronda kĩu ndingĩtũraga na ruo rũu koguo mũthĩ ũyũ ndoka kwĩra baba mũrira nĩ ndekeire na ngoro yakwa nĩ theru oguo ona na nĩ amwenda na ndũrĩ na handũ wĩna scars ona harĩa arĩ ndirĩ. Wow. Nĩanjũĩ ngoro yakwa yakorwo ĩrĩ open as open as that noguo rĩu naguo ngoro yakwa nayo yakuĩte ũritũ ũcio ona ngo maũndũ marĩa mangĩ mekĩkire gatagatĩ na speed yarĩ nene mũno nĩ yarĩ nene tondũ nĩ ngĩathire ũguo nenehe makĩria no ngoro-inĩ yakwa ndirĩ ũru. Wow, glory be na Ngai witũ aromũrathima na ũtungata wake ũrothiĩ na mbere na ũtungata wake ũroneneha hamwe na andũ arĩa mangĩkorwo manyitithania na rũgano rwakwa mamenya tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩingĩra makamenya makauga nĩ njũĩ mũndũ ũcio. I was not here for grudge but I was here for love. Na nĩ wa release na ũhoro ũcio nĩ nda release ndikawaria ona mwanake wari let me give you my hand to shake mwanake rona kĩũngĩ still wakoretwo eho guoko gwakwa rĩu nyambe ngwĩra thank you so much. Thank you. Ndarĩ na mwanake nake hĩndĩ ĩyo ndakoretwo nyitĩte na ndamũteithagia ambatia microphone yako hanini ndakoretwo tũteithanĩtie nake tondũ akoretwo ona nĩwe twahunjagia nake rita rĩu rĩa mbere no nĩ ndamũkuire ndonire tarĩ we watũma kũgĩe na boundaries in between niĩ na mũthikabu ũcio tondũ gatagatĩ-inĩ gake aingĩra rĩ okire akĩ overtake na gũkĩamũkanwo na ihenya rĩarĩ inene mũno nake nĩ wamuohera na ndaremetwo nĩ gũkakira njarie nake ona nĩ anahũrĩra thimũ ngarega gũcioya no nyingĩ ũmũthĩ ũkuga atĩa no ũmũthĩ onake wamuohera na nĩ ũkuoya thimũ ciake ũhoro ũcio nĩ wathira agoro mũthĩ wa njanjo rĩ ũmũthĩ kũhoyagĩrwo nĩ evangelist Rose wa Ngũnjiri na Father Mũrira na atungatĩri na thikĩrĩria itũothe. That is wow. The pain is not it was not easy for me to let it go. It is over. But for now it is over. As clean as snow. For now and forever. For now and hallelujah. Ndikaria ndeto icio rĩngĩ hunjia kiugo gĩa kũhinga twĩna ndagĩka ĩmwe ya kũhinga. Amen. Wow. Oh my God. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Amen. Gwenda kũmĩrĩria andũ arĩa mathikĩrĩirie thikũ icio igĩrĩ hĩndĩ wengĩ na ũmũthĩ nĩguo na ngwenda kũmathomera ciugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Amen. Nĩcio iratũmire njũke njario. Thank you. Maandĩko marauga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 3. Yes, na ndagĩka ĩmwe. Na rĩrĩ na rĩrĩ Joshua arũngia hau ehumbĩte nguo ĩrĩ gĩkori mũraika akĩra arĩa mamũtungataga atĩrĩ rutai Joshua nguo icio irĩ gĩko agĩcoka akĩra Joshua atĩrĩ nĩ ndakũrekera wĩhia waku na nĩ ngũkũhe nguo ĩngĩ njerũ wĩkĩre. Sometimes nĩ kũbataraga renewal of life. Nyitĩrĩra mũtungatĩri nĩgetha ndigakũhe kĩo gĩtũhe kiugo tondũ ndikwenda tũhe na ndagĩka nini tũkũhe ta ndagĩka 5 tondũ nĩ tũkorwo na mũtungatĩri Pastor Beth nawe ũgoka ũgatũhingĩra mweri wega wĩ hau gatagatĩ nĩ ũkwaria kiugo na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũkorwo me mega na andũ arĩa maugaga forgive and never forget tigai gũkobia mũthũngũ ũguo tiguo Biblia yugaga ithuĩ twathoma ũrĩa Biblia yugaga atĩ tuhanĩre nĩgetha nake Ngai witũ agatuhanagĩra tutithoma mũthũngũ tuhoyaga Biblia. Forgiveness is not optional, it is mandatory. Kinya nĩ ndĩraraka Martin wajana tirauga atĩrĩ ĩra wakĩrumba ũhoro ũcio nĩ ndĩũĩ wa mũtungatĩri ũcio na no wake wĩkĩra maguta ũhoro ũcio ithuĩ nĩ tuhanĩra nĩgetha Ngai agatuhanagĩra tũtikwenda ũhoro wa forgive and never forget. Ithuĩ tũrĩ a Ngai, we have forgot, we forgive, forget and love back nĩgetha Ngai witũ agatuhagĩra. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina agũthoma news na ndagĩka 2 tũheo kiugo gĩa gũtũmĩrĩria nĩgetha kuma hau maũndũ makorwo me mega. We give all the glory to you Jehovah because you're mighty. Amen.
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Onakorwo thirikari ĩrĩ na pressure ya kũngania mbeca cia gwĩka maendeleo na kũrĩha mathirĩ tugerie ku balance nĩ mũrumo ratutire nyũmba urari mũrumo munene mũno na hĩndĩ ĩrĩa tũraigura mũrumo turenda kũmenya nĩkĩ na ndĩroigire mũgũnda wa mũndũ wa Kiambu angĩkorwo nĩ niĩ njikarĩire gĩtĩ ndũkarĩo nĩ mũndũ kana nĩ mũkwenda twĩtĩkĩrie mĩgũnda itũ ĩrĩo njohi ĩno rĩ ĩrehirwo na Nissan yumire o Ruiru yoka Nyeri ĩhotire kũhĩtũka atĩa barabara icio ciothe na tũrenda borithi barabara Oma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Shell V-Power. Family ya mwana kurerikana aratungirio bara ya githigithanio ni aruti a wira nduka-inĩ imwe Nyandarua na gukua irenda kihoto giake githamake na mang'uri na mathogota ma muingi megie itanya ria thirikari ria kuongerera magoti irikitie kwihanda munyuge maya ni mohoro ma thaa mugwanja na ni cia meraho uratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place we mwega jitagwo Dan Wainaina. Family imwe kuma itora-inĩ ria Kisima wadi-inĩ ya Gatimo gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa marenda kihoto kia mwana wao githamake na nĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ Steven Njuguna ũrĩa ũrarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 atungirio bara ya gĩthigithanio na kũherithio ni aruti a wĩra nduka-inĩ imwe ya kwendia nguo mwena wa Nyahururu Nyandarua nĩ kĩrĩa ekũirwo kũiya nguo. Nguraro cia bara ĩyo irerikana nĩcio iracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Francis Mwangi wa Wawĩra arĩ na riboti ĩno. Kinene mũno kĩa mũno ciwa Nimo maithori ma ngoro na maitho maria magomeire family ya James Muraya magithie na mbere na gucakaya gikuũ kia mwanake wao ũrĩa wĩrĩga gũkua thutha wa gũtorio nĩ nguraro iria atũngirwo nĩ aruti wĩra a nduka ĩmwe ya wendia wa nguo taũni-inĩ ya Nyahururu. James Muraya na Mary Wangeci arĩa nĩ aciari a Steven Njuguna wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa secondary wa Riverside maugĩte manyitire ndũmĩrĩri atĩ mwana wao nĩ ekũĩirwo kũiya nguo ya ciringi 500 na thutha ũcio gwĩkinyia nduka-inĩ ĩyo akorire mũrũ wahũrĩtwo mbara nditũ na thutha wa kũmũtwara thibitarĩ aninirio ndagĩka 30 na agĩkua. Ndiatinde ngĩciria atĩ no makoma mahũrĩte. Wakinya hau bara ya complainaga nĩ araturwo nĩ nda kĩnja nyambe ndĩmũgũrĩre ndawa ndangĩhota gũthiĩ mathaa macio nduka ciarĩ hinge chemist ciarĩ hinge rĩu ndiahotire kũmũgũrĩra ndawa no nĩ akĩambire gũtahĩka hau rĩu atahĩka niĩ ngĩkiuga no gũkorwo nĩ ambĩrĩria kũpokea uponyaji ngĩkiuma rĩu no tambe tũinũke mũciĩ nĩguo menye ũrĩa ũngĩ ngũgĩka. Nĩ gĩko kĩrakarĩtie andũ a itũũra rĩrĩ makiuga nĩ kĩeha mũtũrĩre wa mwana ta ũyũ mũnini ũgĩkinyio mũthia na njĩra ta ĩno ya magigi. Nĩguo mũthuri wakwa ahũrĩire nĩ ibathimo tukĩmũtwara thibitarĩ ndagĩtarĩ akiuga ndarĩ ho. Nonanirie nĩ mamũhũrĩte mũno. Ũnyamũ ũyũ nĩ ũkũmithĩtio nĩ onjoria hamwe na atongoria mũingĩ mwena ũyũ makiuga ũthuthuria bara nginya nĩ ũbatiĩ gũtabanio na arĩa othe makũnyitĩkana na mahĩtia mang'ethanĩre na watho. Mwene buroti ndarĩ na thĩna tondũ ũngĩkomborithia mũndũ nyũmba ndũngĩmenya nĩkĩ arĩ ũka gwĩka. Ndĩrenda kũria na gĩtĩo kĩnene mũno mũhĩndi ũcio eherie wĩra wake gũkũ akoti ũguo nĩ tũkuoya license ndĩna right ya gwĩtia license yake. To makoretwo mathondekete thero yao kũu ũngĩthiĩ kũu ũhĩtie hanini ũkahingĩrwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua mbu nyingĩ mũno. Gũkĩrĩ ũguo andũ aya othe nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto kĩa mwanake ũyũ gĩthingatwo rĩrĩa ekũĩrwo mathiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu. Kĩendo kĩhoto kĩa mwana wako kĩoneke andĩgua ũru mũno tondũ na kĩoneki kĩnene mũno kĩa mũno handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra. Na mĩhang'o ya kũhonokia andũ atatũ arĩa marathikirwo nĩ tĩri wa Ituĩka itũũra-inĩ rĩa Matathia Kimende kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ thutha wayo gũtithio ũmũthĩ wa ira na nĩ kumana na kwĩhĩrĩria kwa mbura mwena ũcio. Nĩ mĩhang'o ĩrakinyanĩrio o rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrakinyĩrĩria aikari arĩa nyũmba ciao ikuhĩrĩirie mwena ũcio mathame itanya-inĩ rĩa kũrigĩrĩria ũgwati wa matuĩka ma tĩri. Tũtũmĩte mwandĩki witũ wa mohoro Wanjikũ wa Wanjikũ na aratũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Wanjikũ, hihi kũrĩ na mwĩhoko wa
andũ acio kũhithũkio ũmũthĩ. Thengio muno nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, no toguo wakiuga ndĩ itũra-inĩ rĩa Matathia kũrĩa mũtino ũyũ wa ituĩka ũrakĩhanĩkire na gũgatuĩka andũ atatũ nĩ maragĩtuĩkire a gũkunĩkwo nĩ tĩri, na nĩ tĩri ũrĩa ũkĩhutĩtie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka ta igĩrĩ, na mĩhang'o ĩno ya ũhonokania nĩ ĩgĩcokereirie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thutha wa gũkorwo ĩgĩtirihwo mũthenya wa ira hinahi thutha wa mbura kwambĩrĩria kura, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na hihi amwe a memba a andũ arĩa makĩhutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Ũhutĩtio atĩa na ũkinyire haha thaa cigana mũthenya wa ũmũthĩ? Ĩtagwo George Kamau, anginyire haha kĩndũ thaa ĩmwe ũguo na nuthu, na ũcio ũthikĩtwo harĩa nĩ mwanake wa my brother. Na hihi nginyanagia na rĩu ũrona mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithio na mbere atĩa? Mĩhang'o no ĩrathiĩ wega tondũ tũragita nĩ tũrokeire wĩra tene kũruta, na no tũrakĩona tĩri ũgĩthiĩ na mbere na kweherio, no tũtirĩ tũrabanikierwo, matirĩ marabanikierwo kuona mĩĩrĩ harĩa ĩrĩ. Hihi matanya manyu nĩ marĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Matanya maitũ ma ũmũthĩ nĩ tuone mĩĩrĩ ĩyo nĩguo na ngoro cikĩhorere, tũgĩtige gũikara tũgagaĩte. Thengio na poleni. Njĩtĩkĩria njarie na mũikari ũngĩ, we ũhutĩtio atĩa, we ũkinyire haha thaa cigana, na kũringana nawe mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Kamau, nĩ hutĩtio tondũ kwĩ mwanake wa sister yakwa ũrĩkĩtie gũkunĩkwo nĩ tĩri, no ngĩrora ũrĩa wĩra ũrarutwo nĩ ũrathiĩ na mbere wega, na nĩ ndĩrona ndereba matinga maya nĩ merutĩire na ngoro ciao wega, na nĩ njũĩ kahinda gatarĩ kũraihu nĩ tũgũtuĩka kuona ũndũ ũrĩa tũkũrĩkĩtie gũkorwo twetereire. Nĩ rĩtana rĩrĩkũ ũngĩkorwo narĩo hihi kũrĩ arĩa maragĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno thirikari ya Kiambu? Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ makinyire o hau tondũ nĩ tũrona wĩrutĩri mũnene, hatirĩ handũ ndĩrona hena gatithio. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na kameme kayũ ka mũingĩ, na hingi gũcorera mbica ya ũrĩa gũkĩhana ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ mĩhang'o no ĩragĩthiĩ na mbere, matinga no marathiĩ na mbere na kwenja tĩri, namba ya aikari arĩa makĩyumĩrĩtie kwĩrora mĩhang'o ĩno ũkĩringithania na mũthenya wa ira nĩ nini, na mũthenya wa ira no kũririkanwo gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi nĩ aragĩkoretwo agĩatha amwe ya aikari arĩa makĩrĩ ũgwati-inĩ gũkorwo magĩthama. Nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩeterera kuona kana hihi nĩ megũgĩkorwo magĩthama, na nĩ tũraiguĩte agĩkiuga kũrĩ andũ marakiuga matigũthama. Nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nacio nĩgetha gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria witũ ndanatigwo na thutha. Nĩ riboti ici ona iria ingĩ ingĩkorwo ikĩyumĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ ngatho cia mwanya wa Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ kũrũmanĩrĩra na icio, na Akenya na makĩria a gĩkĩro gĩa thĩ nĩ merekeirie mang'ũrĩ mao na mathũgũta kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga nĩ matirikĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ gwathana mũgarũ na ũrĩa eranagĩra hĩndĩ ya kambeini cia gĩthurano kĩnene, makĩria igũrũ rĩgiĩ ngarama ya ũtũũro. Nĩ mawoni ya Kenya marekereirie kũrũmĩrĩra rĩanĩrĩra rĩa President Ruto rĩa thirikari yake kuongerera magoti kũrĩ mũingĩ na nginyagia gĩcunjĩ kĩa 22%. Arĩa marĩtie na kayũ ka mũingĩ Kameme FM marauga atĩ ciĩranĩro cia kũrũmbũiya Kenya a ikĩro cia thĩ na kwarahũra mĩtũrĩre yao nĩ yagĩirwo kĩene nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza. Mũtongoria wa bũrũri na mĩoyo kĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ atuĩka nĩ ahinyĩrĩria wananchi mũno kũringana ũrĩa amerĩire. Rĩu atuĩka nĩ mama mboga andũ a nduthi ũrĩa amerĩire nĩ acokete tũgĩkĩte mũgarũ wa watho ũrĩa amerĩte kwĩnyĩrĩria mũkenya wa kawaida. Ũrĩa kwambia igoti rĩ, mũndũ wa mamboga arogererwo mũcara rĩu, mũndũ wa nduthi ndarogererwo mũcara, mũndũ rokotha mamba igũrũ nĩ kũringana magoti ma arogota rĩ, ndĩrona magĩtũteithia nginya mwananchi ndarateithĩka tondũ ndirĩ na ũndũ kuma mĩaka ĩyo ĩrĩa ekĩte, mĩaka no gũthiĩ ĩrathiĩ no magoti arogota na ithuĩ tirona benefit ya thirikari ona kĩndũ kĩnini. No gũkomba marakomba mbeca makombire mũno makiuga huyu nĩ akomba no gũkomba marakomba magĩtunyagĩrĩria. Kwanza biashara zetu ziko chini. Watoto hata kurudi shule imekuwa shida. Alafu tena ukuje ongeze from 14%, 16% mpaka 22%. Mkenya atasaidika namna gani? Wakati walikuwa wana campaign wanasema hustler ilikuwa kufanya nini? Sasa hata tuoni mjina hustler iko na maana gani? Kwa sababu kwa hiyo hustler mwenye walikuwa analilia ndiye ameumia zaidi. Ana huruma kabisa. Hii ni ukatili wa hali ya juu. Sasa ni wapi tutakimbilia? Kama kila kona ushuru inakatwa, kila kona ushuru inakatwa. Hii ushuru hakuna kazi inafanya. Inaenda kwa mifuko ya watu kwanza. Mohoro mangĩ gũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba
nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell V-Power. Shell V-Power nĩ maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa maheaga ngari yaku hinya na ĩkahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Oho, Shell V-Power nĩ maguta matheru ũguo makagitĩra injini ya ngari yaku. Shell V-Power nĩ maguta mathondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene gũtigĩrĩra ngari yaku ĩna hinya na nĩ ĩraruta wĩra hatarĩ gũkwama. Gũtira makaria kũrĩa ngari yaku ĩragerera. Watũmĩra Shell V-Power nĩ ũkuona ngũrani. Kameme. Right, goko nĩ gwa Kameme Kayoka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Maũndũ nĩ mega mũno na niĩ ndauga raini nĩ clear. Oh my goodness. Twĩna mũtungatĩri Mwangi Zakayo atungataga na kanitha wa Priesthood Kiambu Road harĩa Kamũtĩ-inĩ na nĩ ngatho nĩ watũtwara wega. Nĩguo. It was so powerful. Yeah. Tuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tuma kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ. Wa mũndũ rĩngĩ ũkinyĩte handũ agakinya mũico. O toguo rũgano rwakwa rũrahanaga. Sometimes kwĩ hĩndĩ Ngai ahũthagĩra ũira wa andũ nĩgetha ake ngoro ya mũndũ ũngĩ nake ũkinyĩte mũico. Oh yes. Ũngĩthoma Biblia rĩ nĩrĩ mabuku makoragwo me mang'ano. Ĩheanaga ũhoro wa mũndũ fulani akoretwo agereire thĩna-inĩ fulani. Kĩrĩa gĩtũmaga tũthome maandĩko macio na tũmanĩrĩrie namo rĩ, they give hope. Yes. Nĩ kũrĩ mũndũ twahunjĩria ngoro-inĩ yake na mũtũrĩre wake nĩ egũkinyĩte mũico ona nĩ ekũrigĩtua gũthiĩ naku no korwo nĩ kũrĩ mũndũ ũtũrĩte handũ athinĩkanĩtio ngoro-inĩ yake atũraga na ruo na ndangĩhota rĩngĩ kuohera no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ agũtũmĩte tũke haha tũgĩthiĩ break twakorwo twathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 3 tuuga atĩrĩrĩ yes na rĩrĩ Joshua rũngiĩ hau ehumbĩte nguo ĩrĩ gĩko rĩ mũraika akĩra arĩa mamũtungatagĩra atĩrĩ rutai Joshua nguo icio irĩ gĩko agĩcoka akĩra Joshua atĩrĩrĩ nĩ ndakũrehekera wĩhia waku na nĩ ngũkũhe nguo ĩngĩ njerũ wĩkĩre sometimes kwĩ hĩndĩ kinyaga ũkabatara mũtũrĩre-inĩ waku wambe release the past of life yes nĩgetha Ngai eke ũndũ ũngĩ mwerũ maandĩko Isaia 43 mũraini wa 19 yugaga atĩrĩrĩ naguo nĩ ngũkwehereria ũndũ ũrĩa ũngĩ mũkũrũ gwĩkĩre ũndũ ũngĩ mwerũ na ndũngĩkĩrwo ũndũ mwerũ angĩkorwo ngoro-inĩ yaku ndũmĩhingũrĩte nĩgetha ĩtuĩke nĩ kwehereria mũthĩ ndarĩria andũ arĩa othe maranjĩrorera na andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria amba wĩyehererie pain ĩrĩa wakosirwo no ũkorwo nĩ hĩndĩ watigirwo nĩ boyfriend na yagũtigire na mwana rĩu ũtũraga nginya mwana ũcio ũmuonithagia atĩrĩrĩ baba wanyu nĩ mũũru kana ũkamena nginya mwana ũcio ona nginya no amũkinyithirie kĩrori kĩrĩa gĩa thimiti wotũraga ugaga nĩ akinyirwo no ũkorwo gatagatĩ-inĩ gaku nĩ mũthuri wa kũhĩngĩcire no ũkorwo nĩ mũtumia wa kũhĩngĩcire ũtangĩhiru kuma ngoro-inĩ yaku rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkarũgamio nĩgetha ũrutwo mũtũrĩre wa tene wĩkĩrwo ũngĩ mwerũ mũraika wa Ngai aramba kũrũgamia Joshua no ũira wa shaitani ararũgamia thitango agoka akauga aca mũndũ ndũkamwarĩrie mũndũ ndabataire gwĩkĩrwo maũndũ macio igũrũ ndĩrauga no menye nĩ mũcemanio wa igũrũ ũtũmĩtwo nĩgetha ũke weherie mũndũ ũgwĩtwo Joshua kuma he nguo cia gĩconoko kana kuma kwĩ mũtũrĩre wake wa past no gatagatĩ-inĩ ka haurĩ shaitani akaingĩra hega shaitani kaingĩra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ gakuonithia nĩgetha ngoro yaku ĩtũre na ruo nĩgetha thĩinĩ waku ndũkanohere nĩgetha thĩinĩ waku ndũkanatuĩke kĩrĩa Ngai endaga ũgatũra ũkuĩte ũgatũra mũthenya ũkuĩte o matũkũya ma tene na thĩinĩ waku ũkaga gũkorwo wĩna ngoro ya kũrekera no ũmũthĩ ndoka kwĩra andũ me haha ona angĩkorwo nĩ ũru ũrĩkũ ũgereire ona angĩkorwo nĩ thĩna ũrĩkũ tũnganĩte naguo ona angĩkorwo wanatũngana na andũ magĩgũthinĩkania ona angĩkorwo wanakinya handũ wendete mũndũ agwĩkĩre wega agĩgwĩkĩra ũru mũthenya wa ũmũthĩ rekera ngoro-inĩ yaku nĩgetha mũraika atũmwo oke agwĩkĩre ũndũ ũngĩ mwerũ ngoro ĩrĩa yohanagĩra o ta ũrĩa twerwo no twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew chapter 6 verse 14 and 15 ngoro ĩrĩa yohanagĩra nayo Ngai nĩ amĩohagĩra nake mũndũ ũrĩa ũrekagia nĩonaga ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũnyitĩte ũguo ũngĩkorwo wĩna kĩndũ ũnyitĩte na moko maku no ũremwo nĩ kũnengerwo kĩndũ kĩngĩ wĩgwatĩre tondu he kindu nyitite aikoti uturite na muturire wa disappointment no uremwo ni gukinyukia ikinya aikoti umirite na muturire wa tikigongona inene ugaga guthie kanitha tondu kuri mundu wa guthinekanirie no wage ihinda riaku ria gugacoka kwa Ngai na no uhetukwo nginya ni kirathimo giaku mugikuyu ugira ati wega mwaini mahetukaga mundu agitwa irutu no korwo thiini wa pain iria mundu aturaga nayo ndakura thiini wa muturire wakwa andu ni mangiranyonie day strong but anytime uma na pain ndaririkanaga undu ucio uraturaga
thina hari ni Yes. o nginyagia rĩrĩa ndiagarara ngere weo na ngũcokeria ngatho mũthĩ wateithio ta mũraika Thank you. ta mũraika ũyũ waumĩrire atĩ ngoro-inĩ yakwa no hote kuga atĩrĩrĩ Amen. thĩinĩ wakwa Yes. ndikuĩte ũndũ ũcio rĩngĩ Thengio Ngai. nĩgetha ũndũ ũngĩ mwerũ rĩ Yes. wĩkĩke Amen. mũraika agĩũka akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ aca inyuĩ araika ndamũhe assignment eheriai Mwangi Zakayo kuma kwĩ marũrũ macio mweheriai kuma gwĩ thĩna ũcio atũraga naguo Nĩguo Ngai. mũhumbe igue ĩngĩ ĩna riri na ĩngĩ ya gĩkeno kũrĩ ũndũ ũkoragwo hingĩte rĩrĩa ũhingĩrĩirie andũ arĩa angĩ Amen. ũngĩaga kũmarekera wo gũtũra wĩhingĩte wo rĩtũraga wĩ blockage ya kĩrathimo gĩaku but when you release from your heart naguo mũtũrĩre waku nĩ ũrĩa mũkagĩra maũndũ mangĩ merũ angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũreterera angĩkorwo nĩ kũrĩ level ũrenda Ngai akwoe kwĩ level onani mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrerirĩria muthikabu ucio ari mwamune nagaitĩrio maguta no niĩ nĩndĩriragĩria mũthenya ũmwe nĩngatua muthikabu ingĩka atĩa no nyambire ndekie nĩgetha ngatuĩka no nginyagia wambe ũrekie bitterness amba ũrekia bitterness nĩgetha thĩinĩ waku wakĩke ũtuĩke kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ kĩrĩa gĩatũmire igũrũ rĩtũmane tondũ Joshua athikĩtwo na nguo ciarĩ gĩko na no ndĩcenjie njuge atĩrĩrĩ athikĩtwo na rũgano rũtarĩ rwega kũrĩ andũ mathikĩtwo na ng'ano itarĩ njega especially ũngĩtara kuma kũrĩa nyumire rĩ angĩkorwo ngurutirie kũrĩa ndathomeire kũrĩa ndaciarĩirwo kũrerwo ndarerirwo ngĩona ta ndĩna rejection kũ blame ndana blame mũciari rĩngĩ ndonaga tarĩ we ũtũmĩte nyone maũndũ macio karũgano gakwa no ndĩkona gatarĩ kega mũno ga kũheanaga no itangĩka mbarĩ ingĩtangĩgathika Wanjirũ wakwa ndangĩikara mũtũrĩre mwega no nginya nyambe ndekie nĩgetha njoe no nginya andũ aya marekie maũndũ ma tene nĩgetha mangĩ merũ mahanĩke no nginya twambe tũriganĩrwo nĩ kũrĩa twaimire ruo rwarĩ ho hakĩrĩ mũndũ ũremetwo nĩ kuohera nyina hakĩrĩ mũndũ ũremetwo nĩ kuohera ithe tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ ũndũ mwokire mũgĩkwaricana ũguo he mũndũ wĩrĩgĩte gũkahunduma akanjĩra ndangĩohera nyina tondũ wega mũno makĩria oire mbeca ciake agĩthiĩ shopping agĩthiĩ akĩgũrĩra nyina indo no akinya tondũ nyina endaga mbeca akĩmuonithia ona kĩrĩa mũrehera ti value akĩoya cukari akĩwĩita thĩ rĩu anjĩraga ingĩcoka kũrĩ we atĩa no ndoka gũkwĩra ũũ no nginya ũrekie maũndũ mangĩ nĩgetha maũndũ mangĩ mega monekane ndũngĩtũra ũndũ-inĩ ũndũ ũmwe angorwo nĩ wendaga kũraise standard angorwo nĩ wendaga kwambatĩra mũtũrĩre-inĩ angĩkorwo nĩ wendaga gũtuĩka kĩndũ kĩega no nginya wambe ũtige rũgano rwa tene rũheanaga rwĩngano wanjĩrĩrie gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ mandĩko makĩrĩa makauga caitani akĩrũgama tondũ caitani nake nĩ mũũru arũgamaga ngoro-inĩ ya Mwangi Zakayo o hĩndĩ akamwĩra ndũkohere ndũkanarekie ũmũthĩ nĩ mũmira ngĩna nĩ mũkuũ caitani ũcio mũthĩ no ngũrĩre weka deliverance oh Jehovah Lord amen amen evangelist ukamwĩra nĩ ũrekire deliverance oh yes Lord mitambo-inĩ actually thank you tondũ thĩinĩ witũ nĩ tũkoragwo tũkuĩirwo thitango nĩ caitani cia kaũndũ wekire caitani ũthiaga kwĩrutanĩria gũthiĩ kanitha agakwĩra ririkana ũthiaga kwĩrutanĩria gũcoka kwa Ngai agakwĩra ririkana caitani akĩrũgamia thitango mbere ya mũraika akiuga mũtibataire gũcenjia mũndũ ũyũ nguo mũtibataire kũmwĩkĩra ingĩ njerũ mũndũ ũyũ rĩ ena nguo ciĩna gĩko maũndũ marĩa ekĩte rĩ ona tũtingĩhota kũmagweta kameme-inĩ ciĩko iria ciothe aneka rĩ tũtingĩhota no mũraika wa Ngai akũmire caitani akĩmwĩra caitani nĩndaga gũkũma na mũndũ ũyũ ũrona ũrageria kũingĩrĩra gĩkĩ nĩ gĩcinga kĩrĩtharĩtwo mwaki-inĩ andũ aingĩ rĩrĩa monaga matuĩkaga nĩ tondũ Ngai nĩamatharĩte kuma ũndũ-inĩ fulani na reke ngwĩre gũtirĩ thahabu ĩtagĩragĩrio mwaki-inĩ andũ aingĩ arĩa me haha korwo no marekie tu ngoro ciao korwo no marekie bitterness korwo no magĩe na forgiveness korwo ngoro-inĩ ciao no ihingũke korwo no ũriganĩrwo nĩ kaũndũ kau gekĩkĩte nĩ mandiarĩire wega hĩndĩ ĩyo no gũtigiragia ũmũthĩ ndie wega mandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 2 mũraini wa 8 atĩ Ngai ũrĩa woyaga mũndũ mũthĩni akamuoya kuma thĩ akamwambararia arĩanagĩre na nene koguo nĩgetha Ngai akuoe no akuoire thĩna-inĩ nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkuoya no nginya wambe wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ũcio warĩ time ĩyo yarĩ time na yarĩ season ya thĩna ũcio no ũmũthĩ nĩ ũrenda Ngai aingĩrĩre nĩgetha gwĩkĩre ũndũ ũngĩ mwerũ ndahoera mũthikĩrĩria wothe ũrathikĩrĩria wo tũraga ũkuĩte ũndũ ona angĩkorwo mũndũ ũcio akũheire ihu na agĩthiĩ ona angĩkorwo mũndũ ũcio nagũthomithagĩria ciana ona angĩkorwo mũndũ ũcio mwana ũcio arĩ aingatwo cukuru ndũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wega nĩ akũheaga no ũkorwo maitũ endagia cang'a no endagia nĩgetha ithuĩ tũkarĩa na tũnyue nĩgetha tuone gĩa kũnyua na gĩa kũrĩa nĩgetha tũgimare rĩu mũndũ wĩ haha ũkuaga maũndũ amba ũtige kũ blame past anjĩria kũ focus na present tondũ haha tũrĩ haha nĩho Ngai anjagia Ngai anjagĩrĩria harĩa twamũbatarĩra
ngai anjagia gwikira andu kuringana na hau mari ne koraga ringi ngiuko koraga mundu akwirite ruo ruri agereire na mawageria kuruthikirio kono ngiruthima na kiro mandungirukinyia handu ni tondu mundu ucio ni agereire maundu maritu no na kugerera ku agereire he kindu kimwe ngumwira ngai ndakureketie na ngai ari ona mubango waku na no ukorwo reretwo na rugano ruhana rwa Mwangiza Kayo rwa mathina no ukorwo kwanyu mureretwo na thina no tikuga ati kwanyu gutikone kondo mwega ndona maisani haha son to my brother anyandikira anjira wega muno makiria mwira atiriri wakirumba ndira muthikiriria ndi kuria mwena wa Mwea kuria prison koguo ni kuga gwitu ni kuwire kirauni amen uri ungi nake ndona anyandikira haha my dad I'm very proud of you koguo gwitu ni kumite university kuria kuoneka andu ta matangithoma no muthi ni kutuikite ni tondu wa mahoya ni tondu wa gukorwo kuita maundu ma tene tondu wa blame past ajia kwikira hinya umenye ni kuri undu ngimwera urekeka na kuga ati wanjirie na uru tikuga ukarikia na uru kuri undu ngimwega urekeka mundu urathikiriria haha kuga ni wahariria wira wa mbere tikuga uture nyumba ati ndungiona wira ungi cokerera riu ngai wone ngai agigwikira undu ngimweru kuga wega muno makiria kwe handu wathire ukihingwo tiga kuga guikara nyumba Nigo kwirete ndathite kirabu nganywe mundu ngi nake wathire nake tondu kuri ona andu magitihendio o kanitha-ini akaigua ndagathie kanitha ringi naturaga nyumba nake aturaga kioho-ini o kioho-ini kiria kurabatarani otue matua uthio gethe ngai tondu ngai ndahana mundu wathi nake ihinda riake ria kinya ria gukwambararia no ari kwambararia ni save muturire waku wihe ngai kuri uri na gukuthi kundu uhithite ati wega muno makire turaga na bitterness na andu reki andu ni andu na andu ni makuhingaga ona ukorwo ingeigua version ya muthinjiri ucio tongorwo ingeigua umuthenya wa muthi angiuka ikarethi no kona ake kwi mukinyio horo warugamite akamuhinga akamuonithia akamwira ehe ni tutindike mundu uyu no kone kuri omutari warugamite gukirinde tuciuka ikanunga makiria no itinungane kindu kingi tondu kuri andu nao moka makenja mbirira ya mundu na nio ngwirire ndakurega muno makiria kwi mundu ukuraga agoka akikira rugano rwaku ruruma wathie kuri andu makuona no ria mekuonete social media makonaga wewe kindu kiuru na wathie kurorwo na nginyagia hau kwiritwo rari rariho andu aria marugamaga nigetha maturie ngoro cia andu nao makire mathikiririe maiguo ngoro ni process ya healing ni ikoragwo itikite time nene muno kuhona tiga kuturia ngoro ya mundu tiga kwandika undu utarorete gia na ngoro ya kumba kumenya atiriri uri utangenda we gwikwo ri na we ndukaneke uri ungi nigetha muturire waku utuike wa kwagira nyondo ukakwira andu aya kwina undu ungi mweru kuhocoka uhanike angikorwo iguru ni riathanite niwe ona andu mangirugama we no uri tuika caicani arugamagia thitango mbere ya Ayubu nigetha Ayubu ndakanatuike no mandiko maugaga ona agereire ruo-ini runene uguo ngai ni atuire Ayubu kiria endaga na akimucokeria kindu na kingi no korwo kwi mundu urakira agathikiriria haha no ni arakira kona muturire wake ni atuikire failure no you are no longer a failure ukira na we hura rukungu na warahuke woe kibari giaku witware tondu ni kuri undu mweru ngai agugwikira tiga gukwira ngoro hau mundu tamerithitie na tiga kuhanda tiga gukwira ngoro karia-ini miaka 30 na uturaga ugaga ati no kaunyuma na njira riu ukira wiigue arahuka nake ngai anjiririe gwika undu mweru muturire-ini waku ni kuri undu ungi ukuhandika ni kuri undu mwega ngai egwika tondu ngai witu ndateanagiria andu aria mamwihokete iga mwihoko he ngai na maundu maku ni mekwagira Joshua agitumanirwo muraika agioka akiuga mundu uyu murute iguo mandiko makurikagia na muraini uyu kuuga atiriri mandiko makauga nake muraika agioka akimwira ningi muraika agicoka agiatha mamutungaga mahu ana mamutungataga mahumbe Joshua kiremba githeru mutwe meka uguo magicoka makimuhumba nguo njeru muraika wa mwathani ari oro hau eroreire kwi mundu uragerera maundu maritu no iguru no ri gutumana na ona ri atumana aria manakira makona tutangihota aria manakira makona tutangigia aria manakira makona tutangituika no marikira mone wira uria ngai ekaga Jehova ngai aroingirira thiini wa muturire wa muthikiriria na haria arakorwa kwamite ngai aromukwamura haria na thina ngai aromuririkana ona ndwari o we nayo aiko ni mundu warugamiria agikuruma to kwe ndwari cia kurumwo he mundu ukwiraga wega muno makire ndugeteithia he mundu ungi nake ukaga kwira wega muno makire gutoro nyuaga ndawa angikorwo we hau na no uritwo ni ngoro ni uri andu othe manakira makaria umuthi ndakurathira ta mundu wa ngai urwekirwo undu ungi mweru iguru rirocemania ni tondu waku urorutwo nguo ya giconoko na wikirwo nguo ingi o toria Joshua ekirwo ni muraika wa mwathani thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai mwana na ngai roho mutheru ciugo ciakwa cia kurikia nicio icio amen ni ungiahoya ketuhoe mwathani
thengio nĩ tondũ wa platform ĩno Ngai wa kĩgongona ũheanĩte gĩgũtuĩkĩte kĩgongona gĩa kũũmĩrĩria kwarĩria ngoro nyingĩ ona cia andũ aingĩ mũthamaki nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maigua na ngoro ciao nĩ cikũinamĩte we wĩkĩranaga hinya ĩkĩra hinya mũthamaki mwega nguraro ciao ciothe ũrocihonia angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wanarĩrio kiugo akarumwo akaigua thĩinĩ wake atakinya mũico mũthenya wa ũmũthĩ ndakire ndauga ũũ Ngai witũ maririkane no meke wega ona marathime ndambetĩria gũtherema ndambetĩria kũgacĩra arĩa matarĩ na gĩa kũhe ciana Jehova Ngai marona arĩa matarĩ na gĩa gũtwara ciana cukuru Jehova Ngai ũroheana you are the Lord God who provide arĩa nao makoretwo nĩ kĩguo Jehova gĩkamakora mũthamaki makona mĩtũrĩre yao tetarĩ mĩkinyanĩru Ngai wa kĩgongona we nowe wendo na nowe ngwatanĩro kũrĩo Jehova ũthiĩ wĩke ũndũ ona ũmamenye ndũ matigĩte ndahoera mũthikĩrĩria wothe ũgũthikagĩrĩria mũthamaki mwega ũndũ ũrĩa kwendaga o ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo erire Hana ũrĩa wothe mũndũ erirĩirie Ngai witũ romũhingĩria marothiĩ mekĩrwo maũndũ ona ũmaugaga nĩ kũrĩ Ngai oguo mũthenya wa mũthenya ndarũgama ndauga nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga Ngai ũninaga ruo Ngai ũtũmaga mũndũ athiĩ kũraya ona niĩ mũthenya ndamatigĩra Ngai ũcio aromaririkana na Ngai ũcio aromeka wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru amen amen na magĩrĩ tucera kanitha-inĩ no tũgĩkene tũkoragwo kũrĩa mwena wa Kiambu harĩa cukuru-inĩ wa Kist ũngĩingĩra ngari ya gũthiĩ Kiambu town ũmĩre cukuru-inĩ wa Kist ona ũngĩrĩa kanitha wa Kamũtĩ-inĩ nĩ ũgũkinya ũngĩkorwo umĩte na Rũirũ ũngĩũka na ngari cia Kiambu ũtanakinya Kĩrigiti high school wĩtagwo Kiambu high school ũngĩkinya hau ũrĩ kanitha wa Kamũtĩ-inĩ nĩ ũkuona na ũngĩenda kũnginyĩra 0708 ketue namba ya thimũ 0708 111 777 0708 777 Magĩũka Ngai witũ nĩ akũmarathima Ngai akũrathime mũno thank you God bless you so much and I'm so happy to God nĩ ũndũ wa gũkorwo twathoma nĩ twathikĩrĩria na magegania ma Ngai nĩmo macio tũkũhingana rwĩmbo rwĩtagwo tiga Jehova ũrarĩ na ithuĩ rwa Mwangi wa Zakayo mũtungatĩri tiga Jehova ũrarĩ na ithuĩ ndiũĩ kũrĩa tũngĩrĩ tũrarĩ hakuhĩ gũthira tiga Jehova ũrarĩ na ithuĩ oh yes koguo tũkũhũra rwĩmbo rũu tũcoke tũrĩhe bill na Ngai enda tũcemanie mũthenya wa rũciũ no ndũgathenge nĩ tondũ nĩ tũkwamba gũkĩina rwĩmbo rũrũ tiga Jehova ũrarĩ na ithuĩ tũngĩrĩ athiru Israeli mebara-inĩ Ngai nĩ wa mahotanĩire mucoyaga moko na igũrũ Jehova ũkamahotanĩra ona ithuĩ tuoya moko igũrũ Jehova ũtũhotanĩre tiga Jehova ũrarĩ na ithuĩ Israeli nĩ moige ũguo tũrarĩ hakuhĩ gũthira no Ngai aratũhotanĩra twambararia moko na igũrũ
turaina Jehova wa mukire ogoci tiga Jehova rare na itwe Israeli ne moige ogwo turare akue gothira no Ngai twatanira twabararia moko na igoro Jehova wa mukire ogoci na Ngai muroi bara wa kugegania mirago ya thina ni aingite tomokere irathimo cia Ngai thutha wa nduma nene ni utheri Jehova wa mukire ogoci tiga Jehova rare na ithuĩ Israeli nĩ moige ũguo twatanira twabararia moko na igoro Jehova wa mukire ogoci tiga Jehova rare na ithuĩ Israeli nĩ moige ũguo turare akue gothira no Ngai aratwatanira twabararia moko na igoro Jehova wa mukire ogoci Kameme Classifieds. Aha maritwa makwa